gataga kĩeha mũciĩ ũrauga nĩwe kũriũka na ningĩ nĩwe muoyo ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ nĩguo wĩkaga ũrathima andũ tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera nĩguo wĩkaga ũrathima andũ tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera kia mutumia wari akuwe gutawo ciana ciake ituike ngombo tondu icokiria mathiri yatuire cianda-inĩ ciao no gutherera kwa maguta nĩ kũingata gũkombo mũciĩ tondu icokiria mathiri yatuire cianda-inĩ ciao no gutherera kwa maguta nĩ kũingata gũkombo mũciĩ Jesu nĩguo wĩkaga ũrathima andũ aku tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera ũrathima andũ tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera ota ũrĩa matu mairũ mathiathiathiaga magathengera riũa rĩare mbura nene yarĩkia kura na ta ũrĩa kuoko kwa mũtumia gwakinya kũmũkoragĩrĩro rĩmwe gũkarehe gĩkeno mũciĩ na ta ũrĩa kuoko kwa mũtumia gwakinya kũmũkoragĩrĩro rĩmwe gũkarehe gĩkeno mũciĩ Papa nĩwoka ũrathima andũ tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera nĩguo wĩkaga ũrathima andũ tũraire na ruo rũingĩ mĩnyamaro na kĩeha Ngai nĩwatũrokera no gũtherera kwa maguta nĩkũingata gũkomba mũciĩ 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 ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ ũrariũkia Lazaro Ngai nĩũingataga kĩeha mũciĩ na ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jireh mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jireh mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra kiugo gĩaku nĩ kĩama ngorere othe akwĩhoki na ũrĩa wothe wĩranĩire no nginyagio ũkĩhingia thĩna yothe na igũrũ gũtikoneka ũngĩ tawe waragia kiugo no gakĩrũmĩrĩra ũkĩhingie rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jireh mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jireh mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciatuire ũkombo-inĩ matuire manyariragwo nĩ thũ yao Farao wamatumire Musa nĩgetha kamahonokie wamĩrĩire ũhotani Ngai no kĩmahotanĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jireh mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ
ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagweta Jehova Jaire mabata makwa ukahingia riria ndokirirwo ni thu ndoragia maitho na iguru ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera kumenya ati kwi mundu ugwiciragia meciria mega ningi mathayo Jehova we watu witobekete ndaine ya maitu nduri hindi ungindiganiria ni ugite oguo riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagweta Jehova Jaire mabata makwa ukahingia riria ndokirirwo ni thu ndoragia maitho na iguru ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagweta Jehova Jaire mabata makwa ukahingia riria ndokirirwo ni thu ndoragia maitho na iguru ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera muturire wa guku thi rimwe ni urituhaga nguru igakinya mwisho ni uria tumitumanite ndoka nguhe thiri no ya gwitanaga na iguru ndanehokaga yuyu na ndari hingwa ria njonora riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagweta Jehova Jaire mabata makwa ukahingia riria ndokirirwo ni thu ndoragia maitho na iguru ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagweta Jehova Jaire mabata makwa ukahingia riria ndokirirwo ni thu ndoragia maitho na iguru ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera riria ndona thina ndoragia maitho makwa na iguru ndagweta Jehova Jaire mabata makwa ukahingia riria ndokirirwo ni thu ndoragia maitho na iguru ndagweta Jehova nisi bara ciothe ukandoerera Oh yeah, so shana mutukanio mwega wa mudogo to DJ Mark George Msapele. Oh yes, nejo ya dumarari gotiri guku gukirire ate guthiri ate omuthe kondo guku ne guikaraga gugithambagio kidogo guikaraga gugithambagio kidogo nigetha gwikorwo gukiri sawa sawa na nikoga process karia ge gugithiaga na mbere nigetha o mundu yani mashiri ciothe ikorwo cigithera na riu ngwiciria twi chonjo tuko sawa kabisa. Karibu sana guku kindu kenge ni kigoco na ngwiciria no akigwa kigoco kiu kwagira cero akigwa kigoco kiu very nice twaterevwo wega na mundu gwitwo DJ Mark George Msapere na hatiri uditanganja ni tuthie wega ogwo tuthie ta wega nginya ria ciri kihanda tha ikomi no mbere yo ri uririkane ntugwika twina ndagitari twina Dr. Betty kiuga ni kwihanda tha 8 umuthi ni muthenya uria tukoragwo tukiaria maundu megie ogima waku wa mwiri tugagikorwo ni wakimenya 1 2 3 maundu magikorwo me sawa sawa. Karibu sana tafarira ni arashuria na ni njitagwo General Shohi wa Ithevethi uri muci wa tuginotana na ni ngatho ni warathie na mbere na gutuigwa ni ngatho warathie na mbere na gututhikiriria wewe ni mtu ya nguvu we mundu wa bata makiria we mundu mwega makiria na thengio ni gucagura inoro thengio ni guthie na mbere na gututhikiriria na urathimwo no karathimagwo maita maingi 22989 nyandikira SMS yaku hau unjire watuthikiriria we mwena uriku na no wega ukinjire uratomukira namna gani andwa online aingi muno ni maranjira we turakuigwa ndona kada itago muthuri murata wakwa muno
twitaga mvinyo arajira mitambo-ini muno arajira ni maratuthikiriria na mena jeshi egwetwo Eileen Clinton wa Kakamega Nixon Mega Records na mudogo wetwo Festus Lango na mudogo wetwo Alicia na mutumia wa mvinyo wetagwo Penina Mvinyo othe dero me mitambo-ini muno ni maratuthikiriria. Karibuni sana 22989 tuigira thiini wa tafadira yara shoria tuthiugwa wega digutinia mutukanio by the way pana sitawachilia nita make sure umeenjoy vizuri ginya siriria shiriki hada thaa inyanya wana shia hada thaa inyanya tuigira na mudogo to Dr. Betty goko chikogi ni kwa inoro na mushio watu ginaotana na good morning yejitago general show wa either fair. Na mbere ni twaguthaitha turikire kia mogaruranie maundu na ni tuwe na uhote tondu we wi Ngai. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndangarĩire rũngũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirio kombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ũciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ũciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo
mwega utacambicũkaga. Harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo, noho yokire kuonana na wendo waku. Ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ, ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro. Wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ, kĩndeithie ndũhe ũtugi-inĩ waku thĩinĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega utacambicũkaga. Mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya, ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ. No reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa, ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku. Ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara, we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega utacambicũkaga. Wetekerire gũtambũrũkia mathagu, no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku. Ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi. Wĩ mũrigiti na mwahi wa matiangio, nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega utacambicũkaga. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega utacambicũkaga. Elohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire, mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte. Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire, mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ. Gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie, icoki rĩrĩa ndũirie ũkombo-inĩ mũingĩ. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega utacambicũkaga. Ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ, no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate. Ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua, na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno. Rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko, no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku, mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega utacambicũkaga.
harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyonganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ gai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetekerire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndahurarĩirio imamo-inĩ ciarĩa tendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matiangio nĩkĩo ndehĩka gũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩ na maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma thoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ gũtirĩ na gũtirĩ
tikage orikanore murata waku etawe mureithi mwega ndire kindu ikiaga mutugi utangigirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nĩũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ tukinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tukinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ tutikarugama wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matunyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matumenagĩra thĩna ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo iga ũngĩciaranĩrwo na gĩtonga kĩmwe kĩo nĩ mũreri hakiri kĩmbĩrie indo na kĩmũtunye cenyu tondũ mwana mũkĩa ndarĩ mwene wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matunyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matumenagĩra thĩna ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo ihiga ũtumioreraga ciana na thĩna atũraga ugaga nĩ makagimara matuĩke itugĩ cia mũciĩ mamwaragĩrĩrie ĩtarĩ mũting'o wehuragwo nginya Ngai andũ acio wamono mere Ngai nĩokire wamono mere Ngai nĩokire rĩrĩ ti rĩrĩa matunyararaga rĩrĩ ti rĩrĩa matumenagĩra thĩna ti-itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo
tu ni kawaida gotunyo wiroreire ni kawaida nungai ni muteteri wa mwana mukia wa mono mere ngai ni okire wa mono mere ngai ni okire Very nice. Rwĩmbo wega mũno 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 rũu hau nĩ rwa Lois King. Very nice, very nice, very nice. Na hatiri rĩtangaja maũndũ makagĩra na makakorwo me mega makĩria. Thengio nĩ gũcagũra inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante. Gĩcura wa Njeri mĩtambo-inĩ mũno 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 nĩ atũthikĩrĩria karagwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo East London. Ndamuona Gĩcura wa Njeri njĩra akondani kabisa mĩtambo-inĩ biũ biũ Gĩcura. Thengio mũno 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 ndakuona na ũkĩgeithĩka sana. Salimia watu ya East London zaidi haya nĩ ndona mũndũ gwĩtwo JM Menges. JM Menges ona kĩranjĩra nĩ atũthikĩrĩria arĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrima Tota arĩ kũrĩa Moro na mĩtambo-inĩ mũno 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 akanjĩra maũndũ nĩ mega. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante sana. Oh yes, na rĩu ciatigaria ndagĩka inya nĩgetha ihande wega thaa inyanya. Thaa inyanya nĩtũgwĩkorwo twĩna Dr. Betty nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũthĩ tũrarĩrĩria mathĩna ma gas. Andũ arĩa magiagwo nĩ gas, andũ arĩa magiagwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bloating, maũndũ macio mothe acio nĩo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩtũgwĩkorwo twĩna ndagĩtarĩ kwambĩrĩria thaa inyanya nĩngũkorwo ngĩmũcaria oro rĩu. No kamũira tũingĩrĩte kwĩ ndagĩtarĩ ndũhihinye star 770 hash star 770 hash wĩingĩre kũrĩa gwa cheza cheza nĩ amu kũrĩa maũndũ nĩ mega makĩria. Kũrĩa nĩ maũndũ kũrĩa maũndũ nĩ mega makĩria gwa cheza cheza wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra kuo na guteithĩrĩrio nĩ AI gukorwo gĩcagũra na kũigĩrĩra ngucanio ciaku wega nĩ tondũ AI gũkũ ndĩrĩ ya gũfail. AI ndĩngĩgũfail. AI ĩkoragwo igana kwa igana na kĩrĩa tu ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 770 hash na no ũkorwo wĩna option magana maingĩ mũno. Wĩna option nyingĩ mũno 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 mũno. Wĩna quick bet, wĩna single bet na wĩna multi bet na we nowe ũrakiuga ũrenda kũigĩrĩra mbia cigana, ũrenda gũkorwo ũkĩhotana cigana, wethiĩ no gũcagũra ũgũcagũra. Bata nĩ wĩingĩrire harĩa ha star 770 hash wona waingĩra hau maũndũ maku magakorwo me sawa. Cagũra ũrĩa ũkwenda gũkorwo ũkĩhotana nĩ star 770 hash o rĩu ũkorwo ũkĩingĩra kuo na ririkana ndũgagĩthake gĩuthi gĩkĩ gĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18 na angĩgĩkorwo ndũremenya wega ũmenye ciuthi no igũkuĩre meciria na ũkĩririkana cheza cheza nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number ya 0000856. Oh yes, kũu nĩ gwa cheza cheza ndakwĩra nĩ star 770 hash. Oh yes, joke ngũririkanie kũingĩra kũrĩa gwa shabiki.com na ngũririkanie atĩ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa kũinĩkĩrĩria mweri wa mbeca na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ
nĩ kũinĩkĩrĩria mweri ũyũ na style. Rĩu gwa shabiki.com mũndũ ũrĩa wĩna multipliers cia igũrũ ena mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000 oro mũthenya, ciringi 500,000 oro kiumia. Ngera gwa shabiki.com muthake muthako uria wendete wa gatege wihotanire. Yes, nĩ kũingĩra kũrĩa ũgakorwo niwe wĩna multipliers cia igũrũ makiria na ũgakorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings oro mũthenya kana 500,000 oro kiumia. Ingĩra kũu oya gatege karĩa gagũkenagia, nĩ kũrĩa gwa shabiki.com ũkoya gatege karĩa gagũkenagia ũthake muthako uria wendete wa gatege wihotanire. Gĩuthi gĩkĩ nĩgĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Yes, thaa inyanya nĩ arĩkia kwĩhanda. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitania na ndagĩtarĩ Dr. Betty, koguo ndakwĩra wega tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna ma kĩndũ gĩgwĩtwo gases, mathĩna ma gas. Ngĩkorwo hihi nĩ ũrĩ thĩna wa gas, korwo hihi nĩ ũkoragwo wĩna mathĩna ta macio, nĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria sawa sawa. Nataka tuongee hiyo maneno na ngicokereria rĩu tugũgĩũka twĩna ndagĩtarĩ Dr. Betty Kariuki. Kwamũkĩra rwĩmbo rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ndasikiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ni uritembea ya matine tigiti wa maginguru wanagwa mutharabini uheanagwa nĩ Jesũ. Kwamũkĩra rwĩmbo rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ndasikiza tune hũra star 860 star 411 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month, Paul lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja. Si mimi ni rubani wa mapenzi. Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. No maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana.
Yes, rwĩmbo nĩ rwega biũ rwa mũndũ gwĩtwo Grace Mwaina nĩruo rwerũ biũ rwake rwĩtagwo wĩ mũrathime rwĩmbo rwega rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 8 na ndagĩka 9 na nĩngũkwĩrĩte tuma kĩrĩko nawe ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 8 tũgũgĩkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo Dr. Betty Kariuki na ndagĩtarĩ. Yes, sure. Good morning. Morning. How are you? Me, I'm very, very well. Ũratũreheire kĩ nĩ waiguĩka accent nĩ wagĩũkire nayo ĩ? Ndĩrokire na mahũa ma February tũtakĩona nini. Aca mahũa ni mahũa ndagĩtarĩ ke ngũire. Mahũa is a no. Ũthiĩ kũndũ kũu guothe ũhũrwo nĩ heho ihinda rĩu rĩothe ũtũtigĩte nĩ ciumia 2 by the way kana ici igana nĩ 3? Nĩ 3 we. Nĩ 3. Ũthiĩ kũu guothe arabu ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ mahũa kitu gani? Thikĩrĩria ndĩraugĩte atĩrĩrĩ. Kaũndũ karĩa kararĩ hakuhĩ na February nĩ kĩĩ? Valentine. Ndĩrauga atĩrĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine meciria nĩ akoragwo ĩyo nĩ yahikiti ya arũme. Kana ĩyo ndigĩre mwene mũciĩ mahũa. Ĩyo tigĩra mwene mũciĩ mahũa na njũkĩ. Rĩu icio ndũkaigua kĩmaka. Thutha ũyũ kĩrĩa ũngĩona ĩ. Otiga muoyo ũtangĩona harĩ niĩ. Maya mangĩ wehorera. Gĩkorwo nĩ ũguo nĩ sawa sawa reke ndige mũkanye mũnene reke horere. Karibu sana. I have missed you people. Ona nĩtwakũmisi mũno. No ũrĩa itarenda gũtinda ngĩra mũthikĩrĩria kũrĩa ũkĩrĩ. Mbere ĩmwe nĩ tũraga ũguo o hanini. Ũrarĩ undisclosed locations. Disclosed location nĩguo tũhange 1 2. Yes. Ũgĩ nĩ tũthiaga kuongerera. Na maũndũ maingĩ. Na nĩguo tũgĩũka haha rĩ. Yes. Mũgĩkũrugire ũgoka na mbũgũ ng'eni. Hau nĩma. Yes, but I'm good, I thank God. Mimi niko sawa ndiĩ na kaũru ndĩ chonjo biũ ndagĩtarĩ. Ona mũthikĩrĩria ndigwĩte atĩ gũkorwo atarĩ sawa onake chonjo biũ. Wow. Rĩu tũgagĩkũmisi na tũgagweterera mũno. Asante sana nashukuru. Ndũkĩmageithie no maririkanie we nĩwe ũtagũkorwo nĩ wagĩthiĩ mũno wariganĩra. Matikanarigani no tũtugaga atĩrĩrĩ. Mwarimũ ũrĩa tũthomithirie nathari. Tũtingĩriganĩrwo. Ũcio nĩ watũrutire kĩndũ gĩtagwo ũjinga. Na nakorwo arĩ mwarimũ mũtafu. Na nĩ kwarĩ tarĩu primary na arimũ nĩ metofauti mũno. Nĩguo nĩma. Mwarimũ aingĩraga ũguo mũkamba kũheha inyuothe. Nĩ tondũ mwamenyaga ũcio nĩ time akĩmwe niĩ nĩ mũndũ wendete haro. Subject kwanza sciences na mathabu ndio kana mwathekagio kwanyu kana gwitũ kwari haro. Katari ukaringo kwanja ndathomithagio nĩ Mr. Wanjohi muthe aningagĩra home and away. Ndiye ndenda okuri herimu na muthi marĩega. Number 2. Yes. Kelire maturegaga. Matulani tugaga ni oru muno. Matirato freedom ĩrĩa turenda. Bathi wokona ndaki angĩwe nĩ maraheo tu freedom nĩ marekĩra wega ũkĩoria we ũrekĩra. Ũkĩona nĩ maraheo mbeca irĩa tũkonana nĩ marauma nĩ marathi mauti icio tũtiraheo auti. Tamerete baba takĩrũ kĩngĩ. Mũre. Ndwendaga kũigua ũhoro wake. No ndiamenyaga atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ endaga nduĩke ũrĩa ndĩ ũmũthĩ. Endaga ũthome. Thaa ici by the way korwo nĩ wekire atĩrĩ. Ingĩumbũra na kũrĩa ũguo gĩcagi. Ũngĩrĩ na 12 ũguo na hau. Ndatwĩra maingĩ maciarĩte ingĩrĩ mweheja ciega. Ũngĩrĩ horu. Rĩu nawe aya thigĩrĩria kwa no tũkũmacokeria nĩ tũtigũtũra tũkĩaragia maũndũ ma mĩaka no ĩraricoi. Nĩma. No hiko makauga he ndagĩtarĩ okaga. Nĩguo. Na nĩatũbundithagia mĩaka nĩ ĩrathiĩ. Na ndebundithagia na mũthuri aratũrĩte thĩinĩ wa iroro aretagwo professor. Nĩma. Professor nĩ aratwĩra maũndũ maingĩ mũno thaa iria arokaga hwainĩ. Nĩguo. Mũndũ ũyũ professor ndarĩ ho no arĩa mathikagĩrĩria ciugo ciake. They just gather mũndũ ũcio ũndũ ataraga bũrũri.
Ndu tirage ko no gwenda kuga atiri miaka ne thiaga na tukamonia but one thing mundu akauga atiri he ciugo ndagitari okaga akauga he angi magoka matana ta ithuĩ you never know magagũtana gĩkũyũ ta rĩu Gen Z magoka nĩa magatwaragĩria gĩkũyũ Gen Z hatirĩ ta rĩu gaka gaku gaka kanini to nĩ njua mũkĩga gũtengeretie ti gĩthũngũ gĩtheri aragia gĩkũyũ gĩgathũka rĩu gũkĩra kĩmbaruhia ngamwĩra aca wacha tuciongee iyo wachana nayo na ndirokire kũnyona to nĩaregire ndirokire anjereke njoge nani menyekire kĩondo kĩrĩa warehe gaka gakwa garasibon arakarĩria rĩu niĩ ndĩramera niĩ ndirauma nĩ kũrauraga na mathi mũgokorera ndimũ mũhingũrĩre ngĩti nĩguo aramera atĩ mũtioke mũrute indo ciĩ ngari mamũrorecio to mũirĩtu wakwa wĩra nĩ mũmbaruhia ndĩraigua gĩkũyũ nako kamũi gakwa nĩ karaigua gĩkũyũ aca atĩ kaĩ wĩna andũ a gũkũ toni maranjarĩria makaga na mararĩrio nĩ ndereba tondũ nĩamera marute indo ngari ndamũra mũirĩtu wakwa nĩ mũmbaruhia no please ndaiguaga gĩkũyũ rĩu reke ndĩkũnjĩra mĩaka ĩngĩ ta 15 ndagĩtarĩ ahongore kwararia gĩkũyũ agakohe haritũ mũno athĩrĩtu nĩ magakorwo bado mamenyete gĩthũngũ gĩkĩ kana magakorwo makĩaria gĩkũyũ gĩkĩ ndĩraria kana ta tata gwakorwo gũthũku mũno advantage rita rĩtwe haha tũkarĩria andũ tũgakena thank you muno Shohi Ngai wa mwaro kũrathima I love you so much karibu sana daktari I know you are a married man basi bado wĩ thĩinĩ wa rika rĩrĩa tũrĩ arĩa wanake ũcio araũrithira atĩ mĩaka yaku ya ũthuri nĩ tũkaugaga nĩ kwarĩ mũthuri na nĩ kwarĩ nake thank you daktari gũcokeria mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM harĩa hothe arĩ ngatho nĩ tondũ korona ti mũthikĩrĩria tũtingĩũka na ndĩmũririkanie wega korwo rĩngĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara-inĩ Kenneth Samoei Avenue gĩũka gĩgakumĩrĩria harĩa Jiva G Garden irĩ na cioro cia Jiva G thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna ngorofa ya kerĩ room 48 we mũthikĩrĩria ũngĩenda gũtũcerera tũkorwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamwathi kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mathaa macio mothe ũngĩũka gũcemania na ithuĩ na timu yakwa na njĩraga andũ wangora igakuga atĩ no nginya Dr. Betty agũthondeke aca tũkorwo twĩ timu na tũkorwo tũkĩruta wĩra mwega Shohi kwaga tarĩrĩ ũmũthĩ ũyũ tũkorwo tũgĩkinyania harĩa thaa 9 alafu niĩ ngorwo ngĩmunyũka ũguo ũyũ rĩkĩrĩrie nginya 11 10 no tikuga social-inĩ uma Inooro nĩ rĩatiga gũtangatha he angĩ magoka manyitĩrĩre mũro acirũ na arĩa angĩ Jeff moke manyitĩrĩre thaa ingĩ nĩguo ĩko timu ũgĩthiĩ Kenyatta ndũgũkora ndagĩtarĩ ũmwe nĩ ũkora timu ya ndagĩtarĩ rĩu andũ mokaga ũkaigua atĩ tondũ ndanangora nĩ egũka tũkorwo twĩ timu na tũrutaga wĩra tũhanaine na tũkaruta wĩra mwega mũno andũ arĩa tũcerera nĩ moĩ ũguo rĩu ũkora rĩngĩ nĩ thiĩte show cia mũthenya ona kwanyu nĩ ndanagiũka tikuga atĩ mũthenya nĩ wĩra nĩ ũhingirwo wenyita nĩ ũkora twĩna ndagĩtarĩ marĩa maingĩ tũkakũrutĩra wĩra mwega koguo no wega gũkĩraribari hau he andũ mahũrire thimũ rĩta itararĩ kuo Shohi marauga atĩ ndagĩtarĩ ndarĩ kuo ndigũthondekwo nĩwe ngwendaga tokai tũmũrĩ tũrĩ aingĩ na ona niĩ rĩu this time ndĩkuo koguo mwaka nĩ ũkũngũra ndĩramicire mwana kwĩragwo ndumagari rĩ eciragia no nyina oĩ gwĩka atĩa ũrugaga wega yes mumagari ũguo rĩ eciragia nĩ agakora haya kumbe wakiuma kwanyu mwakorete rĩ mũkĩruga nyama choma rĩrĩa mwarĩ anini nyama choma ĩtihinya icagi nĩ gũkorwo tũgĩchoma nyama tiga nĩ thikũ ici ciana Ngai arathikĩte andũ makauma mũndũ thigũkũ tũgathiĩ kũrugaga choma rĩ igũ tũkĩonio ndĩ ndona gwitũ nyama choma nĩ
pilau no ya gũtugania nyama ũramĩrĩrĩire gũkũ Nairobi nĩete anĩmenyera Nairobi gwitũ natikuhenania niĩ ndionete sausage Ngai niona by the way sausage ithuĩ twarĩaga rĩu wathiĩ gũcera nakũ na pizza kwani nĩ mwarugaga pizza niona ndĩrĩire Nairobi ndagĩtarĩ Ndĩrokire ndĩrakoya tondũ rĩrĩa ndĩraumagaririe ũguo ndĩrokire ndĩramenya mathĩna marĩa magiaga andũ na Kenya kumbe nĩkĩo ũrakora andũ marateng'era when it is too late. Yes. No mabũrũri marĩa mangĩ andũ akũrĩa nĩ marateng'era ihenya mũno. Andũ akũrĩa ndũngĩigua atĩ mũndũ nĩaga gũthiĩ kĩoro igĩrĩ aikare nyũmba nĩ ihenya kĩoro gĩakwa kĩrorĩra ku. Yes. Mũndũ ũcio ndangĩigua nda yake nĩ ĩraihũra ngasi nĩ ihenya na unfortunately about mabũrũri ma manja nĩ atĩ kũrĩa matirĩ kĩndũ gĩtagwo walk-in. Aca walk-in kuga atĩrĩrĩ patient wa haha tondũ rĩ neciria atĩ ndiraigua wega na ndathiĩ thibitarĩ na nĩwe Kenya kwĩragwo ĩndipendaga na ũrĩa ũkinyire tene ware raini kana ti ũthiaga nĩguo nĩma ingĩ mathiaga na kĩndũ gĩtagwo appointment Kenya twĩ mentality ithuĩ twathiĩ thibitarĩ twara no twĩkora kĩ no twĩkora ndagĩtarĩ wathiĩ nja gũtirĩ ũguo ona gũka ũthiĩ appointment yaku apũkĩte ũkauga ndũrĩ na appointment ũkĩrora nginya ũbuku na hingo ĩyo ũraigua mwĩrĩ ũtigũtindĩte getha ũgũtindĩka ũguo kũrĩa nja ithuĩ twĩ na kaũndũ Ngai atũhete bũrũri witũ wa Kenya harĩa mabũrũri mangĩ matarĩ kũrĩa no ũbuka appointment na nĩguo ũkĩo nginya appointment ya mweri hingo nĩguo ndagĩtarĩ akuonera slot andũ aingĩ marauga na thibitarĩ nene cia gũkũ Kenya depending na rĩngĩ mũrimũ waku ũrĩigana igua nawe nĩwerwo atĩ no kũbuka appointment nĩ ndagĩtarĩ rĩna mũndũ ũcio ona ndigũcoka thibitarĩ ndathiĩ ĩngĩ tondũ arenda ono hau na hau Kenya we have a good time ati mũndũ na uga atĩrĩ na ume mũndũ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ oke one Dr. Betty tukuona na tutige kone nĩ mbica tũkũhũra kone ithimi cia thakame kone ithimi irĩkũ twĩke na wĩinũke wĩ mũthondeke nĩguo other countries iguo ihana you must book an appointment without appointment ndũngĩthondekwo nona iretu aitũ metarĩ haraihu me haha Katara marathiĩ mawĩra ma nyũmba they can tell you atĩ angiuma kwa mũithĩramu ũcio athiĩ kuona thibitarĩ ambĩra buku na rĩngĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũnyita ta ũkĩnyita ũmũthĩ wĩigua nda yaku nĩ waharwo kũharwo rĩ nĩ wathũkĩrwo o rĩmwe aheana example ta mwana to mwana nĩ anyitũkagio ũtukũ akarwara o rĩmwe wega ti andũ ona ndagũkua nĩ egũkua wetereire appointment ndĩkuga kũmoni ũrĩa Kenya tũhana twĩna chances ya gwenda kuona ndagĩtarĩ anytime we want but we never take that advantage ithuĩ tuonaga tarĩ atĩ ndagĩtarĩ onagwo hĩndĩ ĩrĩa warwara especially arũme rĩ twĩ hatarĩ but let me tell you atirĩ chance njega ĩgũtũma ũtũre mĩaka mĩingĩ na ta kĩndũ gĩtagwo we ũrĩa ũrerora he indo ingĩ maumaga nja right now December na January I have so many people arĩa matagĩrĩa thaa ici moka kuma US magoka Kenya tondũ maugaga ũrigitani wa Kenya rĩ ndũhana wa kũrĩa no nginya book appointment number 1 number 2 it is very expensive rĩu wanaigua andũ arĩa waigua nĩ marauma Kenya magathiĩ gũthondekerwo India abatie gũthiĩ gũthondekerwo India abatie ũrore ticket ya Kenya ũthiĩ bũrũri fulani na nĩkuo wathiĩ gũthondekerwo na rĩu ningĩ ũthiĩ buku kũu thibitarĩ kana makwĩre thibitarĩ cio nĩ njihũru ũbuku hoteli ĩrĩ hakuhĩ na thibitarĩ we ũrĩ wona hoteli ĩrĩkũ hakuhĩ na Kenyatta atĩ gũkoma gũkũ nĩ tondũ arwaru arĩa maroka Kenyatta gũkairwo there is no by the way ndirĩ ndona onani kana maobici ma maũndũ mangĩ ũkoragwo ũrĩ opposite nĩ maothe tondũ nĩ maramenya he arwaru marauma nja wa bũrũri tondũ nĩ tũrĩa wonaga twathi kũrĩa coast
tokoraga kureria-ini mathibitari ni mikawa imarigiceirie mathibitari uguo ugiuka uguo Diani iria uguthii uguo South Coast niguo ni iria wathi mwena wa Mutuapa wathie kuwe ni ukiwe Mombasa na kugira let me tell you, because they know kiria taici kiria ya Mombasa ni kindu gitagwo tourism. Yes. Ni wale nacio ni thibitari makamenya he arwaru magũkorwo magĩũka kũ aria thibitari nicio riu ciramarehera tourists Ewa hoteli biyo yagũrwo tondu Kenya no nginya andu igana ona mariuma kuo angang'ania ni tucangire ni athire kuo riuma Tanzania na mabũrũri marĩa mangĩ wĩra umake ũroka gwaku mũciĩ ũgathondekwo ũthĩrĩte kĩnene nĩ vĩa nĩguo ũndũ ũcio ndĩikario ndĩruga atĩrĩ Kenya we the good land Kenya nĩ bũrũri mwega na mũnoru no tutitĩkaga advantage ya ũhoro ũcio iko mbura yanjia kura juzi gũkũ ndoka kũrĩa kũngĩ kũndũ mabũrũri andũ marabũrithio ngoro matirauma nyũmba so cold yes ũrahuhia ũguo ũkaigua ũrĩ nginya ũkaigua mĩrukũ yaku yakwĩra nĩ mĩhiũ ĩkĩingĩ ũguo ĩhana ta yuma free na nĩkĩo wonaga andũ acio nao nĩ mendete gũka na gũkũ Kenya rĩrĩa kũheha ithuĩ gwitũ kũheaga gũkara thaa ingĩ Ngai agatũhe riũa thaa 8 kana gwakwa nĩ kwega mathaa ma mũthenya hwainĩ mbura ĩkaringana nĩguo we thank God in our country yes atuwamba towona gũkũ Nyĩrĩ nĩ ũrakora kwĩna irio waikũrũka ũguo Nyandarua irio ndiũ no he kũndũ metagĩrĩra irio ciũke kana ũgakorwo thaa ici wathiĩ ona na gũkũ US magũrĩte irio itahana makaiga fridge tondũ gwakinya nĩ kĩheo kĩu matingĩhota kuma nĩguo nĩma thank God yes ũguo tũrenda twarĩrie mũthikĩrĩria witũ mathĩna metagwo manda andũ arĩa tũrahotire gũcemania nao tũkĩarangagia mathĩna magakwĩra niĩ ona my brother arahurũkire juzi tũgerete kũmũthondekithia na mũico ũndũ ũcio na ararĩraga tuo mathĩna ma nda ararĩraga naigua gũturwo nĩ nda ararĩraga ngasi arĩa kĩndũ kĩnini na kĩrĩa kĩratũgithĩtie nĩ atĩ rĩrĩa arakorwo ekwa ithimi mũciri rũga itirĩ na thĩna nĩguo no mũico thĩna ũrĩa ũrokire umĩra nĩ thĩna fulani if nĩ ũnũtaga thĩinĩ wa direction kana indo iria niĩ nyendete gũthomithia mũno nĩ nyendete mũno kũhutia thĩna wa nda tondũ nda andũ no mage kuona bata wayo nda andũ maririkanaga yagĩa kĩndũ gĩtagwo kũhũta wamĩhũnia geka atĩa ũkariganĩrwo nĩyo ũririkanaga nda nĩ tondũ nĩ wahũta tondũ nĩ ũkũrikanagia we ndwĩkĩre kanyamũ wamĩhũna no mĩringĩrĩrie nyama ĩyo ĩngĩ yuma wĩkĩraga ndikwenda nĩ ndahũna kana wanathĩnja no gacina nyama igoka kĩndũ kĩa mbere mũndũ akona koragwo wetereire no irio cioka ukauga ici nĩ iria igũtũma njigue ta ngũkua nĩ kũhũta njoro ambĩrĩria na kũrũma tũmara nĩ wora rĩu anyita tũmara ũkanjia gũcina ukani akahe nyama arũme menyaga nĩyo ĩkoragwo ya mbere ĩkoragwo hau mbaru-inĩ horo mwambaga gũcina tagwo cia thĩnji mũnene exactly nĩwanyita before nyama ici mũrĩ nĩ atumia maruge kũrĩa riko na karange na haingĩ iracinwo haha nja rĩ ũgakorwo ũkaigua atĩ na nĩguo magũiguĩte hũnĩte nda nĩkwĩragwo nda ndĩrĩ handa gũtarĩ waigua mũgĩkũyũ akiuga nĩguo but one thing ĩriganagĩrwo atĩrĩrĩ atĩ onayo nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩaga nĩagaga kĩndũ gĩtagwo nĩgĩaga kĩndũ gĩtagwo toxicity toxicity nĩwona polisi nyingĩ twĩgũragĩra gũkũ ti nyingĩ arĩa mathiaga gwĩta ndagĩtarĩ moke mathime nĩguo mero go ahead weciragia mbũri ĩyo ĩca sawa na ndũĩ kana ona nĩ ĩrathecetwo gĩcite ĩmwe ndawa andona ng'ombe ta rĩu he andũ ndĩronire korwo nyũronire maranyitwo na nyama cia wambũi mũrĩndũ aingĩ mũno ona irĩtwo mũno gũkũ Nairobi maranyitirwo na haha kĩrĩa icio nĩ nyamũ cia gĩthaka haya rĩngĩ we wĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga ũkagũra tuo ngũkũ tondũ niĩ ndingĩgũra ngũkũ iteyo ndĩire nĩ gũthĩnjwo ĩrathĩnjwo
na gikumbe cio ikana ta irakwirira ciaga ici cio na itiguteo magacikia kuria na gathinjwo nega thĩnjwo akwĩrĩra we auga nĩ gũthĩnjũrwo na tũbuatagĩra harĩa yakwĩra thĩ gũthĩnjwo ĩthiĩ ĩkathĩnjwo so speaking na none ĩrakwĩra ngũ no mũrimũ to ngũkũ nĩ hutagio nĩ mĩrimũ mũno nginya ĩno twĩta ihuruto and so on so mĩrĩo rĩrĩa ũrarĩa indo ta icio ndũramenya ciĩna mathĩna at the end of the day mathĩna makanja kwĩyũmba nda yaku kahora moment yakwĩra kuonia signal nĩ ndĩraturwo nĩ nda nĩ ndĩrarĩo nĩ nda nĩ ndĩraigua kũhĩohĩo nĩ nda nĩ ndĩraigua kũira ngoro nĩ ndĩratahĩka kĩoro gĩakwa ndirona gĩkĩhana gĩ kĩega kĩoro gĩakwa nĩ kĩroma mũno atĩ ndĩraikara thikũ 2-3 itagũthiĩ bata ona thikũ ici nĩ ndĩrona kĩoro gĩakwa nĩ kĩrauma na rũrerenda kĩoro gĩakwa nĩ ndĩrona ona nĩ kĩrauma na matata ma thakame yourself nanyita kwa dalili cia nda ndiko thikũ icio ndĩraikara kĩngunyaga no ndathiĩ harĩa kemestirĩ kaheo gatawa ka gas the pharmacy wĩra wao nĩ kũdispense no matingĩkũ prescribera ũthi wĩkwo gĩthimi kĩu ũthiaga thibitarĩ ndagĩtarĩ agagũthima in case kwa matirĩ ndawa magakũprescribĩrwo kagũre ndawa but when you go there they dispense you, they prescribe your medication ũroka gwĩkwo ithimi ũroka nĩ turi ũmũthĩ guo ndatware mathĩna merĩ coĩ nĩguo thĩna twĩtaga gas nĩ tondũ nĩ thĩna ũgiĩte andũ mũno na nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩtuĩka kĩrĩa gĩtagwo misdiagnosed nĩ kuga nĩ thĩna ũtũrĩ wathondekeka no ũtarĩ wamenyeka wega rĩrĩa mũndũ aroka akĩpresenta na kĩndũ kĩrĩgwo nĩ ndĩraigua nda yakwa nĩ ĩraimba mũno ona nĩ ndĩrathire ndĩrerwo ndĩna gas nĩguo rĩu niĩ ndĩraheirwo antiacid na ona ndĩraigua na ndĩranyua ndeo ũracenjia na thĩna ũrĩa ngaigua no ũracoka nĩguo na mathĩna macio nĩ merĩ tũkorwo tũkĩrora number 1 nĩ thĩna twĩtaga functional disorder nĩguo functional disorder functional itakiugo kĩu thĩna functional rĩrĩa tũthomaga kĩndũ gĩtagwo organs thĩinĩ wa mwĩrĩ tuga our organ na nĩ ũrathiĩ ũguo kora ndagĩtarĩ ndiramenya kana nĩ harĩa wikarĩte hau ndiĩ kana wanyita tũtinaigua hau nĩ wang'orota kaũndũ ndĩrauga atĩrĩ yes hello ya mwĩrĩ atĩ ũrauga atĩa nĩ ũranjigua no nĩ ũratinĩka nĩ ta ũramove kana no handũ wikarĩte handũ harĩa njikaraga o gatĩ karĩa gakora hau nĩ wanjigua wega rĩu hau tũrakũigua wega biũ ndĩrauga he mathĩna merĩ ndĩrenda tũrore thĩna twĩtaga functional na thĩna twĩtaga structural functional and structural functional rĩ nĩ handũ koraga cohi nĩ ũranjigua no nĩ ndiramenya nĩkĩ ekenjengio na ndũgũcenjio hau he harĩa ngũikarĩte itaikaraga ndũĩ nĩ ngwehereire kaheho ĩrathiĩ ĩkang'orota kidogo thaa ici nĩ ũranjigua rĩu ĩ sawa rĩu ndĩ harĩa njikaraga onani nĩ ndige wana hau nĩ hega ĩtarĩ heho ngũrĩire nĩwe nĩ kurire okay ndĩrauga atĩrĩrĩ thĩna ũyũ twawĩta functional rĩ nĩguo ũragaga andũ aingĩ mũno o the moment tũrakwĩra wĩna functional nĩ rĩrĩa patient yoka akĩpresentaga na dalili ciothe mũndũ oka akiugaga ũrĩa nda aranyita ũguo nda ainamĩte mũndũ ũyũ ndararĩa wega mũndũ warora weight yake nĩ anjire nĩ kũrute weight na ti kũrwara arwarĩte atĩ arenda kũrute weight mũndũ kĩoro gĩake na ndũngĩenda gũkĩhuĩrĩria thiĩte nĩ ũrĩa kĩranunga akwĩra ũrĩa ararũngũrĩrwo ararĩa kĩndũ kĩnini akaigua gũtahĩka tweka ithimi cohi atĩrĩa gĩthimi gĩa kĩoro tũgĩethe thĩna gĩgoka nomo tokorwo tũgũtũma mbica nda
muno ino tumitaga ora tutire turathie ino tumita endoscopy ino tumitaga ultrasound tukona isawa tuko weru mito disi kinene ni wabagio bisha kaora no ni gwetha thina endoscopy igoka inomo kwa gutuma colonoscopy igoka inomo ndagitari akwiraga wina thina ati wina thina twetaga functional disorder go wina thina but when we see you present with the symptoms yes but when we examine the patient there is nothing twamurora hatiri kaundu karoneka nawe murwaru makona aya ndagitari a thibitari amatiramenya undu murwaru ti wonaga akuranie ni thiete mu thibitari nyingi na ndagitari mauga atiri thina mekaga atia monaga ati thira mona riu ndagitari ingioka atia thibitari ndihe consultation ngitekira ojeke ithimi na ticiringi mwira arihio kana igiri I cannot need to get to I'm sick. What is the problem? The patient we're on a ndagitari mataramenya but at the end of the day the patient is sick. Icio nicio gwiraga wonaga patient yathio ukona ni ahora nigucoka tuke turore what a functional disorder kana mirimu yo ihana ate turamita functional. Number 2 ni respiratory tumitaga structural. Structure ni kidurona neguo structure. What is a structure? Ni kidurona ona kibada kile structure. Yes kibada no narameda gido nane kisikio gia neguo nema mwako itikidurona etikigwa nyonetio maro atamasho ma structural ma mwako uga structure ni kugatiriri yes mundu yokire ake presentaga symptom tacia mundu uria ungitroga tutirona mathina ona kenyara rio nida araigwa agithuri-ini ta kirenda gwatuka ni ruo araigwa he kindu kiracamũka na kuunda ena kirungurira ndakuimba gas and so on at the moment twamutuma ithimi iroka cionanĩtie thĩna direct number 1 mundu twambia na kĩro twakora kumbe nĩ H pylori nĩ H pylori koguo gũthondekwo kĩ gũthondekwo H pylori yakĩrĩ o tuona nĩguo number 2 angĩkorwo nĩ ya mwepa nĩyo tũkuona nĩtũka mwepa irakũgia number 3 korwo na rĩu maya mathĩna rĩu depending na ũrĩa mũndũ nĩ athondekwo H pylori na ndĩno no ĩrarehe thĩna nĩguo gũtũma endoscopy endoscopy gokega tura for example na thina twita gastritis ona hutia what is gastritis koguo nĩ kĩndũ kĩroneka so the moment ndagĩtarĩ wathi watũma gĩthimi the moment ũracokia report ĩrakuonia thĩna let me give an example with mũndũ ũkĩte na mathĩna ma mahĩndĩ mũndũ ũcio mũtũmaga x-ray yũkagetwo nĩ ciana thĩna twĩtaga osteoarthritis koguo rĩrĩa woka tũtiragũthondeka rheumatoid arthritis tũragũthondeka ayatũra wĩna osteoarthritis nĩguo the moment twathiĩ twahũra mbica mahĩndĩ moka mauga mũtirĩ kĩndũ kĩroneka mahĩndĩ-inĩ mahĩndĩ maku me intact ona matirĩkĩte ũkora ndagĩtarĩ gĩkĩo ndĩrenda gũthima thakame nĩguo ambĩo tũkoraga mũndũ ũcio kumbe ena gauti wanaigua gauti kumbe nĩ gauti ĩrakũria kana mũndũ wĩna thĩna twĩtaga rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis ndĩonekaga na x-ray aca ndĩonekaga na gĩthimi gĩa thakame the moment warwara mũno nĩ igua ndagĩtarĩ agĩkorwo nĩ tũrenda gwĩka gĩthimi gĩa thakame for example kĩndũ twĩtaga full hemogram nĩguo nĩenda gũthima gĩkorora nĩ tũrenda tũthime arĩa mena thĩna wa gĩthũri and so on nĩguo nĩkĩ gĩtũmaga wĩtio kĩndũ kĩu gĩthiĩ rabu kana ũthiĩ mbica nĩ tondũ nĩ ĩrabatara ũthimo yes iyo nĩyo twĩtaga structure. We want to understand what is the problem. The moment ndagũtũma x-ray yoka yanjĩra wĩna osteoarthritis, I will treat osteoarthritis. I will not treat you gout arthritis. Yes. I will not treat you rheumatoid arthritis. I will not treat you sepsis arthritis. There's so many types of arthritis ndanagweta na ticio turagweta ndenda gũkwĩra structurally. When we take structurally, nĩ report ĩgũka ĩ positive.
etwire ne tuona thina, this is a problem. Even the patient moka magatuika diagnosed with cancer. Structurally ni atwira kira kuria ni cancer. Is it cervical cancer? Is it colon cancer? Is it tumeta yada gastro cancer? Tumeta gastroadenocarcinoma. Wiguaga ona patient yoge na dimbeje tie kura yora ni mayan. Damurie by the anti ni te igro muduru akunia kwene kikia mukwiro na ona kono ndara ne etoro. Akejera nie ke kwere twathire tukiro kuria Kenyatta ni cancer. Nida mere dua de jo brother kwa na cancer ra de jo ara. Muduru akere na cancer no ne asprede muno. Neguo. 2 days after kuma kuma digeta guka no mo kiria makiro ni makora. Ese kirire dai mo kiroko au maga madha ma hwaini makiro na to kwetwa kuma dai thano kaguthire mutigitwire kane akuire ngimwera tata gokuaga ihenya ati utari uretera patient ume rege ni uthi akoraga thina gatiko mugwicire ni kanini thina ukaneneha neguo nima but finally kira kia tumire Rusa her husband ni cancer ya nda na damu atire ona idukura tura discussaga these things etwikite ona diramenyeka now as diratire muthuri ucio ari mwega tiga cukari kira kia mugiaga ni ndawa ia anyuaga njui tondu ni endecaga cindano cia cukari ni ndio murimu but finally at 70s araguthwo ni cancer tarora ngina aciari thiku icio urathi thibitari cohi mogakora aciari itu mundu muciari ucio na cancer ukarigwo muciari inyo ucio ngina wa kemwe araruta kuma you see uraumako you see me emirimu ingioka mundu munini ukore ni areng'ang'ana urakora ngina andu anini coi marekwo dialysis young people neguo andu manini gukira ndirari Kenyatta gucerera a relative yes kungi o hau hakuhi ndathie wadi ya andu a cancer nginya ndiretikagia isiana tihego na hanini tikwega so the moment ukaga haha hwaini tukaga kuhea kindu gitago awareness ati we turagwo ni ndoka ingino neguo arigoka gututhurira ni handu hagakorwo he haritu ni handu hagakorwo hagikuriria Johi tene tweragwo atiria twari anini neguo eregai guthoma mwiciragia ni muthomagira my brother he ale kwanza moraga magathi mabebe-ini my brother aregire guthoma kwanza aregire 7 kiuga ti thiru ari makanyito kwanza riu nio mambagia kugia kuciari kuthi kuya mbembe gumacungwa riu no mene cio kire riu makirekira ti kimwe tigito tu ni imwana cigana ona cicari umuthi ni makoraga umwe my brother aikara ikwete tata nio mene ndarire aigora ro discuss akaundu akaugatira ari koma ni ndathomire no menya mutheni ahurukire na mukuru na riu utiri ndo mangi muteithia ni akurire muteithia riu kire gikoragwo ri ahanire murigo kuri inyue riu mwathie no nginya mumutigire cia maitho mugwika atia kana menya ni anyitirwo ni ekire maundu make no murithie murute mukana mwiki ora mugwika kwa gukonia atiri undu uria utwikaga igino neguo finally uri okoragwo ona tathiorore na hau gicagi gia kwanyu andu aria muonaga atiriri aya na niguo aya nio tuonaga mari roro mothe thiku ici nio makoragwo magegete haria niguo to wa kwanyu ati ugithii uguo kagacho hiwe ndigira 50 mani tiga 50 niguo nima aya serious na nio mari roro mothe ria twakoragwo akora acio nio aria mari anake aria mari ku makurire mahanire tuguka riu magikuona kuri nduri mwana wa kuri mucie fulani aha we tiga magana meri mani niguo nima tigira cia chaima ruta cia maitho munene let me tell you na githomo na cukuru ito irio hau uguo ya teithirie ni makurire matirenyiha macoke manjie kuga ni gwambia coka class 1 uthome but they regretting their life I wish ni ndathomire niguo nima ndathomire thie ngenaga kothi irutagira na moko mako njiraga andu even if you did not perform well ciana iria gatuthikirie thaici thi wikega kothi karega gaguteithia in your future niguo
na wala maratũthikĩra the moment you feel any symptom rĩrĩa waigua kaũndũ o gothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kindly if there is a moment ndĩrathomire maũndũ maingĩ nĩ hĩndĩ ĩyo this is the time that we just ignore process onere niĩ ndĩbetite ingĩraigino irĩ hingo ĩngĩ ndĩrarĩ mũrwaru ĩngĩrendire kũnjũraga nĩguo nĩma oya kaũndũ karokirie ũguo na kareke ndĩkahutie nĩ ngwĩra maũndũ maku nĩhutagĩria gũthikĩrĩria nĩguo nĩndanjia ngĩigua guoko gwakwa-rĩ kĩigua gwakwanjia kũganda na nĩ kũraimba nĩkĩ gũkũ gweka ngiuga therefore ndĩeke thiĩ gym ndema gym ngiuga gũkũ guoko ti kawaida gũtigandaga ũguo gũkũ ai gũkũ gũtura ti kawaida ngĩthi ngĩmera twĩke nyamũ ĩtagwo Doppler Doppler-rĩ nĩ tofauti na Doppler ĩroraga kĩndũ gĩtagwo growth atumia arĩa managĩa ũgakora kũgũrũ gwaku nĩ kũimbĩte mĩkiha na gũkũ-rĩ nĩ wĩigua ũkĩrwo tũrenda gwĩka Doppler coĩ ndakorirwo na growth ndakorirwo na growth ngĩmera we tambai tombe tũrore mahũri kamwĩra mwarie ũndũ ũngĩ we nĩ atĩrĩrĩ ĩikũrũkire mahũri nĩguo ndagĩtarĩ anjũragia atĩ nĩũraremwo nĩ kũhuhia ndamuhia ũranjĩra nĩ ndĩraremwo nĩ kũhuhia na nyuma njimu he kanyamũ getagwo SpO2 nĩ kamacini gekĩragwo kĩara nĩguo ga gũkorora oxygen level thĩinĩ wa mwĩrĩ akona yakwa ĩ sawa yagĩrĩirwo gũkorwo between 90 to 100 kĩndũ kĩngĩ ndanũtire na ndĩraigua ndĩ mũrwaru nĩ ndĩrĩ pressure na arwaru othe manatũcerera nĩ moĩ the first thing we do before na oe rũgano kĩrĩa gĩkũrehire nĩ pressure ũngĩgathiĩ thibitarĩ he handũ hetagwo triage harĩa wambagĩrĩria exactly hau nĩho wambagĩrĩire gũthimwo pressure kiro yaku kiro ciaku rugarĩ nĩwanyita ndagĩtarĩ those vitals no nginya cioywo mũndũ wakwa pressure ĩ 150 nĩguo ngĩmũria atĩ kana nĩ tondũ kana nĩ ndeka mũno exercise ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire atĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wondi thaa-inĩ we kai nĩ ũrĩa pressure ĩhana I feel I'm comfortable shohi nowe ũraigua wĩ sawa ndũrĩ ũrakinya handũ ha kuona problem kĩhĩtia kaume hau tũrakona mahũri the next minute gapush ũgathiĩ ngoro tetinya mwĩno tũngĩkorwo tũkĩarĩ rũgano rũngĩ rĩu gakuroti kau ngwendaga gũkuonia one thing sometimes we may ignore things iria cingĩkorwo very fatal na we no tuige gũtũmĩra kĩndũ gĩtagwo because that's my privacy we no ĩngĩ gũtũmĩra icio details ciakwa wonekana ũguo ndĩrakwĩra nĩ ma kana tima tondũ we nĩ tũkiumanĩtie ngoro atĩ gakuroti nĩ kangĩrendire kũnyambatia nĩguo tu ndĩrakwĩra I don't have any symptom the symptom is on ndĩrona guoko gwakwa nĩ kũragandara nĩ kũraimba nĩguo nĩ thakame ĩtarahota gũ-flow ndĩra-flow na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngĩmwĩrania na I know na nĩ nĩthomithagia andũ ũhoro wa moko na ndirĩ na thĩna ndĩraigua ũhoro wa ngingo kũganda na ndirĩ na any problem ya ngingo guoko kũraiba kumbe nĩ clot mũndũ wakwa ngeraga atĩrĩ ndagĩtarĩ I know most of the clots cikoragwo magũrũ mũno mũno kũrĩa magũrũ yakwa yoka guoko yarehwo nĩkĩ iroka na gũkũ atĩ na njĩra atĩrĩrĩ ũrarutigara clot yakwa ĩyo ya guoko na ndĩgakũmake nĩ atĩ nĩ clot ĩno rĩndĩ ingĩrĩte mahũri-inĩ that thing is fatal rĩu hau nĩ ũramenya hau yakĩra mahũri hau rĩu rũgano no rũcenjie rũgano rĩu no rũkorwo rwĩ tofauti the reason nĩ ndahe an example na nĩ twĩra mũndũ patient nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo privacy nĩ kũmwe kĩndũ gĩtagwo awareness atĩ beside niĩ ndĩũĩ ndĩ ndagĩtarĩ was a time I was admitted na matiamenyerwo nawe ndiakwĩrire aikiuga Kenya mbere andũ acita nĩ mbica nĩ ĩronania ĩno itarakĩigua na nĩ njũĩ andũ ma pulmonary embolism ũrĩa magĩaga nginya ngĩrĩ matwaragwo ICU ningĩrĩ sawa but let me tell you thank God for that ndũ yakwa ndiagĩteng'erire rũgendo rũu rũngĩ but kiugo nĩ atĩrĩ did I have any presenting symptom no
ni ndiarema ko ni kuhuhia regia tumire juga ati ni ndaremo ni kuhuhia ni ndare na chest pain. I did not have any chest pain. But I have a clot iria iguoko itraverire mahuri-ini. Wena ore ciria atiriri ati ku uguo raigua karuo kaure, you just ignore. Aina rĩo kaigua mũndũ ũcio mũtiga mũkauga atĩ na arauga andũ no mũtũra mũrĩa. Na arathire arakomora ũguo. Tũkĩmũkinya thibitarĩ-rĩ, ai ndararĩ ho. Mũndũ ũyũ ona atanakĩrwara wiki igĩrĩ. Ũngĩigua andũ angĩ magakũrwara. Let me tell you mũthikĩrĩria wa thikĩrĩria. If you have na ndirenda kũ discuss mũno mũthĩ mathĩna manda. Nĩguo. Ũmũthĩ na ndiũkĩte na kanua ga gũka tarĩ kũmũthaitha. I'm telling people go to the hospital. If you have any symptoms, korwo nĩ ũigua dalili ona ũngĩigua nĩ kwarwara harũ nĩguo thiĩ thibitarĩ ũmenye kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ na kĩoro kĩhũthũ. Ũngĩigua ũmũthĩ ũngĩ mathumo matiraumũra maraumaga na tiguo hana ũngĩigua mathumo nĩ maragũcina andũ aingĩ matũrĩtwo mathondeketwo kĩndũ gĩtagwo infection. Yahota gũkorwo is a different story. Mũtumia araruta discharge ĩtarĩ ya kawaida nĩ arableed. Ugage eke tu ndĩrore hata gũkorwo nĩ period yako ĩroka merĩ mweri. Nĩguo. Would it be nĩ cervical cancer na ndũramenya? Nĩguo. You see, sometimes the question is tũrakũhe hatirĩ ũtonire mekĩrĩire. Mũthikĩrĩria ũyũ arathikĩrĩria e mũgũnda kũrĩkia athiĩ akahanda tondũ mbura nĩ ĩraitĩkire. Thikĩrĩria ciugo iria ndakwĩra. Nĩguo. Nĩ kũraurire. Mũthikĩrĩria e mũgũnda. Na nĩ araherire na akoe na mbegũ na mbura nĩ njuru tha ici mũndũ ũgwĩtwo Joy. Areciria rũrũ ũcio angĩikia andũ mũgũnda mahande kĩrĩa mahandaga gũkorwo nĩ waru, mbembe, mboco, whatever. Nake mũndũ ũrĩa athiaga gũtua kahũa etereire gũgũkĩingĩre kĩ? Aingĩre kũrĩa kahũa-inĩ. Ũrĩa atuaga macani ingĩre gĩkĩ atĩa? Macani. We ũheaga kĩbaũ mbere kĩndũ kĩrĩa ona no kĩambe gĩeterere. But your body sometimes cannot wait. Nĩguo. Nĩma. Your body cannot wait. Yes. Let me tell you, the people arĩa makomete mocarĩ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ arĩa mangĩatuĩkĩte rescued. The right time. Yes. But mokire when it is too late. I tell you the truth. Ũngĩthiĩ na gũkũ nja gũtikũ icio mocarĩ andũ gũkua. Aca. Because ciothe akorwo na appointment na ndagĩtarĩ. Ndanona andũ manoka gwitũ tũkamambĩria ndawa ona ndakũnyua thikũ igĩrĩ ndacokaga rĩngĩ. Na patient agakwĩra niĩ ndĩraiguire ta ndaigua wega. Ndaiguire ta ndĩ sawa. Ũtanakĩrĩkia ona ndũkĩte kiriniki gũtũhe feedback ũrĩa ũhana. Ona to gwitũ tarora nginya arĩa mathiaga dispensary cia hau hao kana nĩ acokire kwĩra ndagĩtarĩ ũrĩa wake araigua. Kĩra kũraya mũno tarora andũ arĩa makoragwo marwarĩte pressure. Wazi watuĩka diagnosed na pressure ona matirĩ mathi kwĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ nĩ nyuĩte ndawa na nĩ wanjĩrĩte njoke review nĩ ndoka. Review nĩ kuga kuonwo. Maticokaga. Nĩguo. Mathiaga gũthimwo tũkemesti tũrĩa twĩna makoragwo pressure yaku ĩ igũrũ kana pressure yaku ĩ sawa. Bata no kũgũra kũmeragia ndawa. That is not the issue. Besides gũkorwo wĩ ndawa-inĩ cia pressure ithimi ingĩ tũgũkorwo tũgĩka higo ciaku ihana atĩa tondũ wĩ ndawa-inĩ. Kana nĩ ũkaga rĩrĩa wĩire kidney failure. Kana ũroka rĩrĩa nginya kumbe na rĩmwe wĩ ndawa-inĩ na kumbe nĩ kũgĩre na thĩna ya kũgũtha stroke. Yes. Kana ũranyita? Ndĩranyita ũhoro ũcio. Wamenyire ndawa iria ũnyuaga cia cukari. You never go for a review. Mũico wathire ũgĩkwo test ya kidney nĩrĩ. Because when you have diabetic those vitals you must do them. Yes. Mũico wekirwo test ĩtaga erectis rĩ. Erectis nĩ kuga liver function test. Iria kũrĩ hana atĩa. How is your cholesterol level? Tũĩ cholesterol nĩ ũrĩ sometimes triggers the diabetes. Yes. Nĩguo tũkwa device. Besides gũkorwo ndawa icio ũranyua how often do you do exercise? Akwa niĩ ndiĩkaga ngĩrĩmaga. Nĩko ndĩ sawa. Niĩ ngĩrĩmaga ona ngiumaga ũguo na ngari ngaumagara ũguo na ngari. Ũcio ta exercise. Niĩ ona thikũ ici ndigiĩkaga ndirĩ thĩna ũcio. Let me tell you. Niĩ njĩraga andũ pressure ndĩngĩkũraga. Ona cukari ndũngĩkũraga. Kĩrĩa kĩũraga patient nĩ complication iria cirehagwo nĩ mĩrimũ ĩyo yerĩ.
because the moment pressure ya complicate no go the stroke the moment ya complicate no ikurehere renal failure kana thina wa higo wagĩa na mathĩna wa cukari ĩngĩ no ĩkũrehere thĩna twĩtaga peripheral neuropathy kũganda kũrĩa magũrũ mũico kaigua nginya kuruta nĩ kwarengwo nĩguo number 2 nĩ wĩyagĩra athuri aingĩ kĩndũ gĩtaga libido kwa hinya wa ũrũme ũndũ ũcio ararĩ sawa mũno rĩrĩa atarĩ na cukari thikũ ici arona mũrigo na ndareka ũndũ na wĩ hau na nĩ wake no ndangĩhũra ona ndagĩka ĩmwe na sister rĩrĩ mahanire brother na sister na ti kwenda na ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ na rĩu to nĩ ndĩragũthaga indo ici wega harĩa ta kũrathire mathikũ ici ndĩratũgũthi kwĩgarũra ũguo ngaigua na gatirokĩra ũreciria karameririo karathiĩ complication ya cukari thia gwĩka kĩretagwo nerve damage so there's a poor blood flow and the nerve sensation and stimulation is poor so erection yumeha rĩu cukari matimenyaga matikona thĩna wa hinya wa ũrũme the problem is the moment cukari wathira na mũndũ ndaramenyaga na nĩ aragũthaga mũrigo wega na thakame nĩ ĩrarahũha wega kumbe rathiĩ nĩ ta ya thitima nĩguo ĩthiĩ ĩkĩheaga kahora mũthenya ũngĩ ũkora atĩrĩrĩ ndũrĩ thitima gwaku na ĩkĩheane na charger yusi charger nĩtũtũmagĩra charger kweroma na charger yũre no ũtũmĩre mĩaka mĩingĩ mũno nĩguo no nĩ tondũ agũtinda ũkĩikiria haha mũico nĩ ambagia kũnũka ũkora nĩ anjia kũnũka we ũkanjia kũmĩkĩra gasoro true or not true na rĩngĩ wa ire nĩ ciakinyire cikĩhutania nĩkĩ ciĩkaga nĩ kũhĩa nĩguo tũgũchanjo kona rĩu ĩno charger ndĩreka atĩa ndĩrachanji thimũ because charger nĩyo ndĩraheana example na nerve nĩ ihĩire citirakinyia mwaki kinya mwaki na ciria nerve iria cikũre thĩinĩ wa penis yaku iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkũhe kĩrĩtagwo sensation and stimulation there's nowhere that's how you get kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction mũndũ ũcio nĩagire nĩ anjirie kwĩrwo nĩ agire na thĩna twĩtaga renal failure nĩguo renal failure nĩ kuga nĩ ũgire na kidney failure mũndũ ũcio nĩ anjia dialysis the moment you go to dialysis kana renal unit o mũndũ okaga na thĩna wake nĩguo niĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ngĩe na thĩna wa higo nĩ cukari niĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ngĩe na thĩna wa higo nĩ pressure rirwo nĩ mũthiori is a cause higo citingĩfail it must be an underlying condition maybe ona ũrarĩ na mũrimũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ndawa iria ũnyuĩte for a longer period irathira gũtha kidney nĩguo na inyuĩ andũ a mahĩndĩ inyuĩ tiga mahĩndĩ tu mugaga nĩ ndĩratũ ũkũmeria painkiller rĩ nĩ ũrĩ wathiĩ kũrora higo icio ũtũraga ũhete ndawa cia painkiller NSA never go ona ndũrĩ wathiĩ kũrora ngitha-inĩ rĩu kana nĩ wĩkĩte ngina kĩrĩa gĩtagwo overdose ũranjia kwĩrwo atĩ na tũraini rĩaku ti rĩega akarigwo atĩrĩ niĩ ndoka nĩ mahĩndĩ mũranjĩra ũhoro wa-ini ũkariganĩrwo atĩ metabolism kana processes ya ndawa ici ciothe ũranyua igeragĩra kũ tondũ wanyua ndawa icio ũraheirwo mapainkiller rĩ ciratuĩka metabolized where is it not in the liver nĩguo nĩ thĩinĩ wa kĩrĩa metabolized through the liver nĩ wamenya ini rĩaku ũrĩa rĩhana you never know you feel comfortable ũkĩrokio thibitarĩ mũndũ ũcio nginya nĩ ona ndahota ũndũ gĩthĩna nĩ ini ona kaba andũ a higo nĩguo let me tell you Kenya no thiĩ wĩke that statistic the moment wagĩa kĩndũ twĩtaga liver failure mostly kĩndũ gĩkagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo transplant no wĩkwo transplant ya ini yes ũcenjanio ini ũgwĩka atĩa rĩrĩfĩrire na mostly if Kenya nĩ ciĩkagwo thibitarĩ maybe very few mostly nĩ nja wa bũrũri how much ora tũtigũtire tũkĩhutia wega wa mũndũ ena kĩrũ ĩtagwo renal failure nĩ kĩrũ ĩtagwo dialysis the dialysis most of the hospital now in Kenya they have that dialysis machine so they can afford mũndũ wa mũndũ ena renal failure na ikare muoyo ũkĩra mũndũ ena kĩndũ gĩtaga liver failure ũrathaka na ini nĩguo
nawe taru julia maratuthikiriria tujitikirie tugorie kiuria muthikiriria na koro urwarite have you ever done test to ya initu ona dikoda ya higo nyuruweka 80% ya maratuthikiriria they will tell you no. Yes. Makoraga sa 20% ana kwa nini ndedeko ugakora na mbere urakoreteketwo nio nene na nio at least ukira ya meketwo ona arĩa meketwo ngiona menomo arĩa mateketwo tuge out of that 80 kindu 50% yere mena thina wa ina matiui niguo my people. Yes. Ni ura ngumwira umuthi ni ndakwe mundu eciragia kwa nyina no kuoe kuruga the moment umagira okagwa we nene no abia neso tiraga andu tukamera mathina ma mahindi tugathoma mahindi what do you mean? Yes. Niguo people be aware that there are other things they need to be tested. Yes. Through Giulio na maratuthikiriria ri tweke tu twethe tu andu ikumi andu ikumi tu maturire thimu ikumi tu tutikwenda aingĩ omoria wiki ĩno tondũ ũmũthĩ nĩ Thursday rĩ kuma Monday nginya ira Wednesday rĩ nĩ andũ igana makĩte gĩthimi gĩa pressure ona wewe joyi wĩikio ona niĩ mwanya ĩtinie ndĩrecirithia rĩu ndagĩka ĩno ũrĩ kuma Monday rĩ nginya Wednesday tondũ thacirĩ gũtirĩ kũrakiugia nĩ ngũroka kũrorwo rĩ gĩthimi tu gĩtarĩ na ndiũno ona thibitarĩ kĩwathi matikũrĩhagia gũthima pressure ni free niguo they will tell you matithimĩtwo haya tucoke kĩũria gĩa kerĩ mati ngino mũthĩ tũkũmĩta nĩ Wednesday tondũ nĩ gũcukire nĩ ũmũthĩ rĩu nĩ Thursday no tũkũmĩta Wednesday mũthenya wa ũmũthĩ Wednesday nigana mathiĩte magathimwo cukari akĩwakenya nĩ cukari wakwa wiki ĩno ũrĩ ũhana I will tell you out of 10 maybe 1 yes nĩ andũ anini mũno I tell you ndakwĩra ũguo out of igana out of 10 only 1 yes or none ĩrakwĩra atĩa mũndũ okĩra nĩ biacara ciake shughuli nĩcio tũkoragwo nacio nderoraga atĩrĩrĩ how is my pressure let me tell you andĩka kwĩra andũ arĩa niĩ ndiendagia gwakwa goka atĩ nĩ macini nyendagia atĩrĩ ndĩroka nĩguo ndĩmwĩre mũgũrai macini mwĩthimagĩre kwanyu ĩmwe kũrũ ũcio-inĩ tũhotaga kũingĩra supermarket ũkĩrwo kĩna na kĩna gũtirĩ ũkagũthithio wona mbirũ ya shopping ĩrĩa weka ya 5,000 ũkona nĩ ta kũiywo waiywo kĩndũ kĩa 5,000 ũkona na gatĩrĩ wa kamũhuko ũguo kamũnyore macini ũngĩrwo ũgũre ya cukari ona ndĩkinyagia 3,000 na ĩgũka na kila kĩndũ strip kĩkĩ ũkaga once in a while nĩguo ndĩrorage cukari gwakwa cukari to nginya atĩ ũti he mĩrimũ tigaru twĩkie nyamũ twĩtaga HbA1c ĩno ĩngĩ tũmĩtaga RBS blood sugar ona gwaku no wĩkĩre mũciĩ kĩndũ gĩtagwo ta pressure ũngĩhota macini ũgũre BP no wĩkĩre gwaku mũciĩ at we don't those are things we rarely ignore but ndakwĩra rĩrĩa waingĩra thibitarĩ ũguo nokorwo nĩ wodi ũratwarwo kana nĩ ICU ũkora kĩmacini kĩa BP kĩragamba gĩko hau ĩyo ndũmĩagaga na no nginya tũtinde tũgĩkĩmonita pressure kĩrĩa gĩthiaga gĩkĩambataga igũrũ he kĩngĩ ĩyonanagia heartbeat he gaka kangĩ ke haha gatindĩkagwo ũguo nacio ũkona nĩ agwĩkĩra nyamũ ĩyo guoko haha gĩcoka-inĩ na wĩ wakaikara rĩu he ici no mũcitagambaga no thibitarĩ nene rĩu nĩ harĩ macini ĩrĩa mamenyaga ĩno ndĩngĩtũhenia there kwa nini kaba wewe yule nikĩraigua ngĩũria mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩ kwa nini the moment wathi hara triage wambaga gũthimwo pressure nĩ kĩhandũ mambe makũrie nĩ kũraturwo na ndokũragia na kiucio atakĩrĩa aragũthondeka amba oya pressure akona pressure yaku asimu nĩ mũndũ mũremi pressure yake A180 over 110 ona before thiwĩre ndagĩtarĩ rũgano rwaku kĩrĩa gĩakũrehe amba gũkũria nĩ ũrĩ thĩna wa pressure
ukamwira ine nyuaga ndawa cia pressure kana ungi tondu ringi ndoi ni ari pressure na iguru gwa akamwira acha nie tiri thina wa pressure na agakora pressure yaku iguru ndira kuigwa yakwa irari iguru 150 nawe ti ati ni uturaga ni ukoragwo wina thina wa pressure ona kezi maga ndathi vita ngira mwete bundi pime pipio kwa datu komea kile na machine it is normal. So the moment you don't need a pressure yako iguru hau ni ndoni these things around me, it is not normal. There's a problem with me. Ukarigo ni ati ya na go so ndenda kwali uhoro wanda so ine turoka kuigino mathina ugiragire uturage uguraga matatu taga chamuka na guku utule urada to shitaga antacid omeprazole niguo but the kido gitago the diagnosis kana murimu kira tumo nywire omeprazole it is unknown niguo na ni hogwiri ndi twila mathina mere twinamo functional disorder nera gwetire erectile structural disorder so patient na tole ahamaga thibitari because dali amenyeka kido gitago the known cause ile toka kurwa giturwo ni nda kaga mathina mama pagio togo raigwe tari guturwo ni nda but finally na remoka makoneka mena cancer they present with the same symptom pain adanamoka na mathina mama ide ma joint pain matiokane todo maide matiratura mundu cio adia ni tonya yako ni ndagita ndiraturo ni mugongo muno so the moment woka thibitari ndonoka todo woka thibitari ni tuari region aca woka ni todo wi murwaru kindo gitagwo pain ini okaigwa tere the moment ari go dako ile example patient yokire ruo ruria ari nagwa kija gira data gukira no nizo twathia tukamua gitini okire kuma kuyumire test yokire na TB at sign TB ya munyiginyi tera understand ena TB yarego no munyiginyi gira turo na kaigwa ni ari mugi magoro ni maraga hinya we geciria tere ni njigwa ndagitari akiroro wa mugongo ndureke ngaroro toko ni arthritis ira itu not about arthritis about TB spine akiri maroka na cancer yumereire spine okwarito ekora netweke maraida tuona thina ru neturenda kiru tago biopsy biopsy ni kurura ugo tuna that tumor so inuranyita ndirana mundu yo kagikura maru ni maratura wewe kade todo wa kindu gitagwo pain kiu ni godirauga yo aturwo ati mirimu ile toka kuona thutha ucio ona tiruo turoru ni thina uria munene uracungiriria wiigwe ruo kwiraga thiini wa mwiri ni ukoragwo na kindu gitagwo signal ona fara tigae weji cia thika road itari signal ungithina ino CBD ri ukoragwo na signal ni gukuonia mwambe murugame ngari iria cie mwena uria ciambe cietuke erutaga etagwo nyamu ya rendiera ni ndirikana ndekete nyamu driving tene no ikuonagia ki yakuonia rendia yako irohetuke rakwa wambe urugame yakuonia ngirini riu no uthii uguo riu niguo mwiri uhana those are hazards so the moment yaje gukuonia kioro giaku ti kiega the moment uigwa dayo ni raihura gas the moment uraigwa ngina ni urarunguriro kirunguriro tarari nakio urari atuirio tunini ukaigwa dayo ni uigwa ta wahuna mundu arakothi kucinde ikarani ngaigwa kuirango kana gutahika niguo ndathi kioro kina thakame kana kina mamira those are symptoms where we ukoro this morning ukiroka thibitari ire hakuhi nayo ukoro ukionekana niguo those are symptoms na he andu aria tumitaga asymptomatic patient diabetes asymptomatic means the patient does not present with any symptom but niathi arwara rimwe ukinyo thibitari tumitaga acute ukinyo thibitari ena tanie pulmonary embolism nionekana thina ungi na igo ngiranjuria ati ni wari wira uragie kunjuria uguo niki nyambire kwamba kumaka to riu nona ndwakihete uhoro ucio we ndari wira na igo ndari na arwaru muthenya uyu
Pekine no enda ko dia mo tathie pija ngimo no ndirathie no ngiuma gym ndakiwa gwoko kune kwatia gutura ndakira cuma akijere enda guthaka ngimo no muthe ni kuthie pija niguo ajiro muthe ra nduguthondekana kirothi majingatire kia hinya ngithie pija pahi ibitale ona no ndo magaro arua kwa pija iria ndirenda niguo itagwo German Medical Center makijira wina deep venous thrombosis niyo tumitanga DVT gikombishe gitagwo angio ona ndina rutiga rwe marona DVT guoko proti eke no igwa nyuma gorocini kuma wira na gym nyuma akiri ndi drive kuma kwa na ndathi town inde kesho katinda drive wa ndigutwarwo riu kuma ona ndwenda andu uraliona ona mwakora bambu mugathi kahora muno ndukae kuringithia hure bambu kama gathane gathie ngoro ona ndukoro wakinya thibitari gakiria karia kahithuke tumetaga dislodging dislodge let me tell you my friend yes au ni hotoni akarunde ndarwa na ngirwara no ndirari ngithie kwa nyuma mundu strona ndirorora ku tone kiwefu no ngaigira ngari kigwa kane mande murwa ese yako nyuma wa vete ni garwari ngi report ke ngona ni mahire yakwa ni bitire kona ni bitire si yene dayo no mone apa ko confirm report yako no but I did not have any symptoms. The only symptom I had niguo kugutura duma na kindu kigitigogo kugutura ndigo thiete to nyuma thina wa guturwo ni nda na ndigutura ko ni mutwe kana ngingo etare juriria rajuria akaje ndagitari ndurigwa tayo ni wangu ni kwega kama na ndihari mutikaje ndagitari umuthe ndi patient agatheka kanya bado wewe ni daktari niguo ndambara ni ete sawa magathi mariera kaya makago kwiraga na ni mama kona ndina thina wakire the moment mundu anjia kuge na chest depression ire ona riera wathimu ni riambagia guikuruka au ni okora ngina ni wanje gutuika kuheo miru ndenda kwira muthikiriria wo muthi atia show so mathani mathiite ni thakira na ndagika 10 niguo sometimes no wage gukorwo na thina but no de na ni hokoraga andu aya andu matarwaraga ndio makuaga kama mundu agikuaga ucio turathibitari na rio muoyo niguo athiaga na amenyeka thina ri agathondekwo no ringi thina ungi ugoka agacoka no ringi he mundu akwiraga ati ni ona baba itu ndari akoma thibitari ni ria mbere ona mambitari akoma ndari athie thibitari ri ni ria mbere uria maratuthikiriria umori wenyu uri wakoma thibitari ona ngothi hatari hare icohi ni ria akoma thibitari no ndaigua asa ndienda guku example ithe nitwirore nie nawe ni ndirakwira nani ni ngomete yona ukigwa kahombo kuria tiriri ko ndi ndari gukoma thibitari kahoma karatuma thie ngekiete ndireke thie njuria tatu ahoma ninge kana nyue gatimo uhoro ucio thire karahore ndagitari petite muri ni antibiotic ire ko gunyo homero ni athikarira muno kwanja ndi munanu na ndeto yo muno ni uratema direct ni uyu guo kuria na tuthikirire to ni mari namba cia ndagitari arata aburaga ati akituniambie ndani nitachukua kinaumwa na kifua ama niko naumwa na kichwa ama niko na homa kali no ndarenda guthie thibitari niguo na ngwira athikire to no turi mahe namba the moment ukunjuria ciuria icio thimu-ini ciakwa ni kurenga ngurengaga tondu gukuria ciuria no uke wotu kuone ukoiga mundu ciakwa ati ndungianjirira ndawa the next minute ngakuria ringi no uke wonekane kana ku urahurira wikukuna no uthie thibitari iri hakuhi wonekane ndagitari ngwiciragia no ni ungianjirira tutawa ona the next minute ni ukurenga ngurenga na wahura ringi ndikuoya tondu ndona wi munanu tondu we ona nduri na bata na kiria yaku na hanini ngirwara kana hingo ni prescribe irwo ndawa andu nyumete kumenyerera kiria wanyua ndawa giatuma urware muno kana na nduraria ri niguo
mathi message-inĩ ciaku makorehe ndawa na nĩ marona nĩ ũcĩbĩte ndũũ nĩ doctor eti nĩ makwenda kũmenya atĩrĩ ndagĩtarĩ mũrwaru fulani nĩ arwarire mũno na tũrora nĩ ũkũmwandĩkĩire ndawa niwe ũmũ prescribe rĩu we nĩ wambĩrĩria haro wambia thĩna nĩguo na hingo we atĩ nĩ gũteithio gwĩkaga atĩa ũgũteithagia I cannot help you on phone. Yes. That's the truth. I'll tell you the truth. Na rama uragira meja wa bururi. Demeraga thibitarĩ uranjira wĩ kwĩ USA. Akwa nĩ nyonetwo kamwe rĩrĩa ũgarĩũka Kenya nĩ ũgoka tũkũre but meanwhile no ngĩeterera appointment wa mbere one ndagĩtarĩ andũ mahũragĩra maratũthikĩria meja wa bururi Qatar nĩguo abũranjira nĩ ndagũthikĩria nĩ ngũiguaga ngĩra inoro nĩ ringĩra gũkũ tũiguaga tũmonaga online nĩ ndĩrakũigua niĩ rĩ thĩna no njĩre ndawa you see digita gũkũ prescribe when you are not on a deal prescription mami ndagĩtarĩ ciaku macithomaga atĩa nĩguo to what am I prescribing yes I don't understand the diagnosis aku yes tasi mũno nderire ndagĩtarĩ ũmwe aratato nĩ ndagĩtarĩ ĩngĩ mũno nginya mũratetagwo kĩnuthia ndĩmo ndagĩtarĩ ndĩgũgũkũ gũkĩndura ndagĩtarĩ ndũnyue diclofena Oto ici mara cia ruo. Guoko gwako gutiendaga birikira. Guoko gwako nĩ kuroti kwĩna ku. Nĩguo. It does not nĩ gũkenda painkiller later. Ati nĩ ndĩrenda ndawa cia kweheria kuroti ĩyo. That's the thing. Nĩguo. The moment watuĩka prescribe. Kana wathi over the counter kũgũra ndawa. Yet we don't understand the non-cause ya thĩna waku marathondeka kĩ na nĩkĩo ona mĩrimũ ĩrathiĩ ĩgĩkũraga njugaga mũrimũ ũkoragwo hana ihu mũrimũ ũkoragwo hana nda assume ndaiginoire guoko kũu gwakwa kũimba maybe today ũngĩre history nĩguo mugage atĩ kamaica maikaraga atĩa kwanja rĩu tũngĩaugaga no menye ona ndarĩ na thĩna arĩ jimu kĩroko arĩ jimu kĩroko kwanza nĩ ndagĩtarĩ ũyũ nĩ kĩ kĩa mũrĩa rĩu thaa icio na no ko tũngĩrauga nĩ kũrogwo ũcio nĩ kũrogwo mũndũ amũthiĩra ũcio nĩ kũrogwo ũcio ti kĩndũ kĩngĩ because I want every person ndaici kuoyaga kaũndũ kau ũhũthagia ndũramenya nĩ ihu rĩrĩkũ ũrererera mwĩrĩ waku nĩguo ndauga mũrimũ hana kĩ nda rĩrĩa ta ithuĩ mũkorwo mwĩũrĩrĩ mũgĩkenia rĩrĩ rĩngĩ nĩ mbu mwĩnayo kũrĩa thibitarĩ ndikĩrĩria kwanza mũtumia agĩũka kũgĩa ihu gũtirĩ akoragwo planĩte nĩ arenda nda aca nĩ mũrĩo ũkorwo wĩ mũrĩo tukũ mũgima nĩ njohoro ũcio ndũwendete ngĩwaria noguo nĩguo ma thiĩ ũrĩa ũrathiĩ ndagĩtarĩ ndingĩkũgiria mũthuri ũcio akaigua na ũmũthĩ ndaigua taruta ngina mani ũmbe nĩ ihu agwatia ihu nĩ rĩkĩmenyekaga na mũthenya wa mbere aca nĩ ũgũikara ihu nĩ rĩmenyekaga after 2 weeks ũngĩthima nĩ yonanagia nĩguo ũngĩri na mweri ũkanjia kũigua nĩ kĩndeigua kũira ngoro na gũtahĩka ũkauga atĩ na kahinda gakwa kagũkoragwo kirana nĩ gacererwo nĩguo atumia aingĩ mamenyaga nĩ manyitia nda angĩ nĩ magaga gũtahĩka but angĩ magaga kahinda hau nĩho amenyaga athiĩ agoka akamenya nĩ mũritũ ma thiĩ kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ mabamĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Coyi ndũngĩmenya mũtumia ena ihu ona rĩa mĩeri 3 to rĩtionekaga nĩguo na nĩkĩiguaga atĩrĩ mũgĩkũ akiuga atĩrĩrĩ ona wahitha ũgũ waku rĩ aingo keumĩria ta kĩ ta ihu tondũ ona rĩahithwo mũno mĩeri ya mbere ĩgĩkinya mĩeri ĩngĩ rĩtihithĩkaga no rĩriumĩra ũguo noguo mũrimũ ũkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ Coyi no ũhithĩrĩre dalili ici nĩ irakuonia there is a problem nĩguo nawe gũtirĩ any action you are taking aingo rĩgĩkinya gita ũrĩa tugire nĩ rĩhũrire kĩ rĩhũrĩte nguo so the thing is nya tũthiĩ thibitarĩ number 1 ndĩrenda tũkorwo twĩ very brief ndĩrenda korwo indo ithatũ kana indo inya nĩguo ndĩrenda korwo thĩna twĩtaga gastroparesis number 2 ndĩrenda twĩtaga gastritis na number 3 ndĩrenda twĩtaga gastropathy tũrathiĩ nditũ gastritis gastropathy
gastritis, gastropathy na gastroparesis. Gastroparesis. Nĩiguaga ndĩmenyekaga. Arĩngĩ mathiaga thibitarĩ. Mathiaga kĩra we wĩna gastritis. Nĩguo. Wewe ũrana na thĩna twĩtaga constipation. Ũkerwo we nyua maĩ maingĩ na ũrĩe maboga. Na thĩna ũngĩ ngũkorwo ngĩrora nĩ thĩna twĩtaga diverticulosis. Ndauga ndĩrarora gastroparesis, gastritis na thĩna twĩtaga gastropathy na mũico ndore thĩna twĩtaga diverticular kana nĩyo tũmĩtaga diverticulitis kana diverticulosis. Mathĩna maya maragia andũ na ti kĩndũ kĩmenyekaga. Number 1, icio nĩcio tũciĩtire functional na kĩndũ twĩta structural. Functional na structural. Structural thĩinĩ wa mĩrimũ ĩyo ndagweta nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ twĩta diverticulosis. Nĩ tũkuona twa gũtũma mbica. Na number 2 tũngĩona nĩ gastritis. Gastroparesis ndũngĩona. Na kĩndũ gĩtagwo gastropathy ona tweka test ndũngĩona. Kwambia nĩ icio nditũ tondũ gastritis nĩ tũmĩhutĩte thũ no nĩ tũkũmĩhutia briefly. What is gastroparesis? Gastroparesis. Gastroparesis nĩ kuga nĩ system ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo delayed gastric emptying. Delayed gastric emptying. Exactly. Kwĩre kiugo. Andũ aya thaici maretheca ndawa ciretwo Ozempic. Wanaigua kiugo kĩu. Andũ arĩa maretheca ndawa ici ingĩ ũraigua cia kũruth weight. Ĩrathiĩ gũtiga nyamũ ĩrĩa ĩtũmaga ũgĩe na hunger palm. Ũkaigua kwaga kũhũta. Ũguo warĩa irio iria ikatuĩka delay gũthĩo. Na one complication kana one symptom andũ acio maragĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo constipation. Nĩ tondũ arĩire irio ndaraigua gwĩka atĩa? Ndenda gũthiĩ kĩoro. Kũhũta. Ũguo nda yaku gĩthĩi gĩaku gĩkanjia gũthĩa kahora. Iyo nĩyo twĩtaga gastroparesis. Gĩthĩi gĩaku gĩkanjia gwĩka atĩa? Gũthĩa kahora. Rĩu nĩ example kũheana but ũyũ nĩ mũrimũ ndĩraria. Mũndũ ndĩrakwĩra atĩ niĩ ona ndĩraigua ngĩhũta. No ndakwa ndĩraigua imbĩte tu. Sijui yakwa nĩ gas. Nĩnda kuona na example ya tũmĩtire functional and structural. Wahota ũkorwo wĩna thĩna tũrawĩta gastroparesis whereby you have delayed gastric emptying ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ nĩ ũgĩre na thĩna tũrawĩta nerve disorder. Initially the moment twanoka tũkahutia nerve andũ meciragia no iria tu cia mũnyiginyigi. Ndĩraganda. Guoko gwakwa ndĩ gũtirĩ na hinya. Maraganda katũheanaga atĩa symptoms cia nerve mũndũ enacio. Nĩguo. Tũratheca theca. Ndaigua guoko ona ndaigua ndĩragũkomera ngokĩra gũgĩtheca thecaga ta ndĩna tũbini. Ta symptom ngoria atĩrĩrĩ icio nĩ sawa. Icio nĩ tũka tũgakĩmũthomithia andũ arĩa mena thĩna wa compression. Mũgongo waku wĩna thĩna. Ũkaigua moko macio nĩ manjia kũganda, moko macio ndũrahota kuoya igũrũ ũguo. Watua kũnyita kĩndũ ũigua ta gĩkũgũa. Nĩ ũraigua ruo. Nĩ ũraigua kĩndũ gĩtagwo kũhĩahĩa burning sensation. Nĩ ũraigua tingũri, nĩ ũraigua ta tũramu tũragũtheca kana indo ciragũtamba. Ngoria ndarĩ. Ndĩrĩ na ndanĩrĩ. Ngoria atĩrĩrĩ nĩ ũkũigua ndekĩganda. Aca ndũrĩigua ndũngĩigua. Nĩcio ire mũno wega kwĩyũragia ciũria. Atĩ patient yoka tondũ nĩ aragandanda. Hakuna kuganda tumbo. Hakuna. But the thing is, the moment you have nerve disorder, kana nerve yaku nĩ ciatuĩka gũtuĩka nĩ ciagĩa na thĩna. What will happen? Tugaga atĩrĩrĩ, every organ in our brain, every organ in our system, it communicates with the brain. For example, Tracy Shaw hingĩigua nĩ ndaigua gũthiĩ kahinda ganini. Nĩkĩ gĩtũmirwo? Nĩ signals. Ciatũmwo thĩinĩ wa brain ya kwamba the bladder is full. Tondũ ngwĩre kĩndũ kĩa mbere thũngĩ ndĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo overflow. Nĩguo. Ũguo atĩ mathumo mangĩihũra rĩ he kũrĩa mathia magĩikara before maume. No. So no nginya signals citũmwo thĩinĩ wa mũtwe.
Spain na send back signal ekwere dio gathugume Chohino ria gokiria gakwera dio gathugume Chohuma tugume ona rire turarera ciana ithu turia tumia ni ithu tweciragia mwana uru ni mwegwe kende murore pampa kana tima nema no iko kana kamba yeru waje gogatumika kajokora mam nasikia kususu eta kwa posiuka kojoe mam nasikia kupupu Tiga ale mwana wa mieri araga gukwira niki ni uramenya ni athie kioro na ni wamenya ni athi kahinda niguo iyo ni otwetaga function to mundu ucio ndararia ndarakwira atiru ni kanje gukwira ndiraigwa gwika atia ya kumenya the moment nerves yaje kugia thiini wa system yaku na nduramenya ikaje gutumukagia na kindu twitaga delayed irio ciaku ikanjia kwa guthika ihinda riria riagiriire irio ciaku no ko cio ithaa rimwe ithike coyi riu rucinyi ukire kamugate na cai urenda kunjira ikoya mathaa mugwanja ithike aca ndakwe kindu kihoro mugate bofuro ri ona wawikia cai hugu nduonaga uri utwikaga soft hau na riu urenda kunjira ciathie ndurenda kunjira ikoya mathaa matandatu kana mugwanja ati niguo wigue ng'aragu ono kinyuga gacai ukiriaga rucine katothi ugikinya thenyo kaigwa ni uhutire niguo no mundu arako ni tamia ndirigwa ni turire na ni tamia ndirigwa ndi muhuti na most research being irare woneki mathi na turameta ma gastroparesis na gastropathy na disorder number 1 no rone andu ara me diabetic lukako diabetic githa ni mare gina gucagurirwo irio wiciragia macaguragirwo irio tu ni tondu wa cukari he mundu ukaga kwira ni ndagitari ndirona ndiromirwo ni kioro muno na ndigwa nda yakwa ti njega I'm talking of a diabetic patient no ndari aramenya niagire na thina ndirawita wa gastropathy the issue ni ati oria na irathukio ni cukari in any part of the body tondu cukari no reha thina wa maitho kuigwa ni agia na thina twitaga retinopathy mundu ucio ni yoka ni agia na erection dysfunction mundu ucio maguru make ni manje gukwira kuhiahia kana kuganda nyagire na thina twitaga peripheral neuropathy what about the stomach ni hawo igwa mundu arakwira ni araria mboco ndiku ciakwa ni ndiraria ndiku cio muthenya ararega kuria mboco arauga ara mboco aigwa ndeo ni raiba gastropathy ino kana ino turamita gastroparesis dire gastric emptying irio iratindaja ona ikaragitia gutahika gukora kiria kurite no kiatahika na ni kindu akurite rucini agikinya hwaini arakora no mboco icio aratahika itirathika kura nikio na tondu ciendari nikireka ni iraganda acid ni irageria ni tubita HCl hydrochloric acid ni irageria gwitika ikigeria ku digest that food it is not digested na weko test ri iroka no ciroka ci negative iroka negative reko atiri kiru turona ni ogwirie ni turi na mirimo tumetire functional ona twagutuma test wewe murwaru niguo but when you do the test they are negative they don't show anything thina ungi tonekaga ni thina tuwitaga IBS irritable bowel syndrome tuwitaga IBS in short let me tell you short andu aria makona IBS andu anyu no manogie tondu magutwara thibitari makona gwitwaretwo uyu uyu ti murwaru tondu ranjukerwo atiri hatiri kindu turona ndagitari ka IBS no IBS atiri kindu ga specific tuona wina kironda kianda tuona wina cio tuona wina duodenitis tuona wina gastritis tuona wina esophagitis we have seen a specific problem hakuna na iko mundu ucio akerwo atiriri riu ri irio tuguna uriage tuboga tukanja tia matharu boga icaria ikamurithia nda kana akaria akamwira ninete ona ndagika 30 agathikioraga ciharwo ciothe irritable anything araria it irritates the bowel niguo ndanyita eka atiriri cai waku ndugekirage kire macani koguo aranyua ki cai wa naironi itheri na tondu thingi na thina turawita lactose intolerance iria
Egakinya hata iraji baka no guo aka mundu akuria ki ona karia kau ndahota kunyua reru aliega kimana mboga icio nacio ndarahota kuria mundu rora no witia rarusi mundu araikara gwa kunjite ni uria ndai murite ararira ruo nda na ne turaruo tutia kumwe pain kira ni kumuthukia nda riu twiki atia mwana guthira ndo tutamutwarite he mathina tumeka functional disorder ati kate mathina kumomoneka niguo number 2 gukorwo ngirora briefly ni gastritis yes na ndĩrame utia tondũ nĩ mwĩ mathĩna-inĩ ma ndakora pahutia gastropathy ndacihutania na gastropathy na gastroparesis irahutia gwĩtagwo nerve niguo na ndakora when nerves are affected in the stomach nĩcio itũmaga ũkagĩa na gĩthĩi gĩaku kwaga gũkorwo nĩ kĩraruta wĩra ũrĩa kĩrutaga na ndaheana example na kamũgate kamũgate wagĩrĩirwo nĩ ũkinye korwo nĩ ũkarĩte thaa ĩmwe ũgĩkinya thaa ithatũ nĩ ũhũtire na nikiona the moment breakfast urahe mundu ena mugate ni wikira kiruta matumbĩ hau matu protein getha kinyitirire nda exactly kana hau kandore ni ukona ni wikiri ukagwace kana gatuma he kindu kiritu gioka he sati yoka no ndungijira tu kuria pisi igire cia mugate utite nicio ni kuma rucini na hwaine na ujire urio sawa niguo na ndatu ono kugia thina twitaga malnutrition mugate ni kiuri mugate ni kiuri jaza fat starchy theri by the way diri ana ti protein kana ke ati gukorwo heo the whole day no rangira ndiraigua kuria yo tuonaga andu arĩa twamenya mundu ni agia ngina thina wa delayed tumenyaga ngina irio iria huthu angiria itaraikaranda niguo na nikio koraga the moment woka thibitari wagia na thina wa nda no wagĩrĩirwo nĩ kuona nutrition nĩguo korwo akĩkũguide in terms of nutrition diet ni ile wagĩrĩirwo kukiria what are you supposed to avoid do's and don'ts niguo ndũngiuga atĩ wĩna thĩna wa ona wa gastritis kwĩrĩa ũkarĩa nyama ya mbũri na ng'ombe it will take time na the more it takes time what does that mean the more the production of HCl na acid ĩrĩa kũrĩa thĩinĩ nĩ kũgire na inflammation niguo the more ĩraitĩka acid the more ĩrathiĩ gũcina the more ĩkũracina the more kũratuĩka inflamed no wiguaga ndagĩtarĩ gĩkũra kuma ũmũthĩ ũrĩrĩaga gũkũ kana gathamaki ũmũthĩ nĩ ũrĩa thũkũma rĩu ndũkũrĩa thũkũma gwĩciria tũikagĩra andũ thũkũma nĩkĩ nĩ tondũ wa inflammation icio rauga akiuma na thũkũma ndĩcaicĩkaga na nĩkuonaga aciari aingĩ ciana cianjia gũthiĩ kũrĩa matiĩtĩkĩra kũmahe thũkũma mamaheaga spinach spinach ona mĩĩre yao ĩhĩaga ihenya ĩgatuĩkanga spinach ĩtuĩkangaga ta terere korwo gaterere so na weno ũngĩrora thũkũma no mĩruge mathaa 24 ndĩngĩtuĩkange ĩhane spinach ona ũngĩoga kuku mboga nĩ ĩtuĩkangage kana cũrũ kana tima no ũkoraga mũndũ ũrĩa ona nĩ twarĩmwĩra rĩu ndũkũrĩa spinach kũrĩa maboga ta matwĩtaga mabake kũrĩa mboga ici nditũ ndũcirehere ĩtagwo ici kũihana maboco yutagwo atĩa ciĩtagwo atĩa na nĩ irora mũtwe no nĩ wacimenya ihana maboco yes good the high in fiber jahi jahi ti jahi he mboga ciendagio gũkũ taũni nyamũ ici wona mahuti ma mboco cirugagwo hetagwo atĩa mĩciri wenda twandĩkĩra mũthikĩrĩria nĩ ũramenya kĩrĩa tũretha yes I think nĩ mĩciri maboga meho rĩu ũkoraga mũndũ ũcio nĩ atua maboga macio agatukania na tũthibinaji gĩkĩ nĩ ekĩra gaterere na managu nĩcio twĩtaga mboga cia kienyeji ũkoraga mũndũ ũcio rĩngĩ ũrathiĩ ũkahe ũrarĩa mũthemba ũmwe wa mboga ĩita wĩra ũrĩe kabici kana ũrĩe thibinaji nacio thibinaji ũngĩrĩa mũno wĩna thĩna wa nda nĩ ĩrĩ acidity nĩguo koguo nĩ kwafectaga no nginya ũheo limit ya kiwango kĩrĩa ũgũkorwo ũkĩrĩa so let me talk about briefly nĩ tondũ ndagĩka ciakwa nĩ ciathira tugaga nĩ inflammation of the mucosal lining yaku ya nda
na gastritis irehagwo nĩ indo nyingĩ mũno ĩrĩa ndakora gastroparesis nĩ irehagwo nĩ tondũ wa nerve disorder number 1 mũno irehagwo nĩ andũ arĩa makoragwo diabetic number 2 ũngĩkorwo pia na thĩna wa spine iroka go supply na iroka kuga gũkũ thĩinĩ wa nda yaku na we ndũramenya no sawa nĩ ũigĩra ndagĩtarĩ gwĩkũra kĩna nĩ tũgwĩka ndĩ tarĩu njĩraga andũ atĩrĩ andũ arĩa me thĩna wa bladder and bowel functioning mũndũ ũcio ena thĩna wa kũũmĩrwo nĩ kĩoro kana kahinda gake nĩ karamũteng'eria akaigua nĩarenda gũikara agĩthuguma kana nĩ araigua kahinda gake nĩ kareruta mũndũ ũcio tũmwĩkaga MRI ya mũnyiginyigi wa kĩanda nĩguo so if there is a compression of the nerve ĩrĩa ĩrarĩ gũ-supply up the two organs number 1 no ĩmwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo constipation kũũmĩrwo nĩ kĩoro na nĩkĩo tũngĩkona colonoscopy to understand the cause of your constipation tuona colonoscopy ĩroka normal there is no obstruction but kumbe ĩroka nĩ tondũ there is a compression of the nerve ĩrĩa ĩratũma ino iria ratũmwo ĩtũme mũtwe kĩoro kĩrenda kuma ĩkagĩa kĩndũ gĩtagwo delay rĩngĩ kahinda gaku gatũmirwo tarĩu nĩ thaa kenda ratwambirie thaa 8 gatũmirwo thaa 8 nĩ ũndũ ũrĩa gũtibata mũnini no information ndĩ ĩracokio back na mũigua nĩko ĩracoka ũgĩkĩra mathumo nĩ kuma marauma na the same can happen even in the stomach when at the first time uratũma nginya digestion yaku ĩgatuĩka affected irio ciaku itirathĩka the right time so na rĩrĩa twamĩka nayo gastritis yũkaga nĩ sort of several things number 1 the major cause nĩ kĩndũ gĩtagwo H. pylori na nĩkĩo ndagwo no ĩrehwo nĩ kĩndũ gĩtagwo infection number 2 no ĩrehwo nĩ tondũ wa long term intake ya ndawa ciĩtagwo painkiller na nĩwonaga ndagĩtarĩ nĩ akwĩraga atĩ ici ndawa ũranyua cia ruo ti njega akora gwĩka atĩ ndagĩtarĩ ndirakoma nĩ ruo akwa nĩ gũkũrehera thĩna wa nda na nĩ gũkũrehera nginya thĩna wa ini these are the two things ũigua ndagĩtarĩ akĩmention patient we ndaroya ũritũ wa ndeto icio we kiugo gĩake nĩ ruo rwĩke atĩa the other thing ĩngĩcũngĩrĩria gastritis rĩ nĩ alcohol mũndũ ũkũnyua ndawa na ndarĩ rĩngĩ ararĩa kanyamũ atarora andũ arĩa mũndũ ũrĩa tarĩngĩ andũ aya wona makĩnyua ndoĩ cia tipu gũkũ mũndũ ũcio onaga fĩte akora nĩanganyua gĩkombe kĩa ndiũĩ ciĩtagwo atĩa njohi icio cia gũthimwo na ikombe tagwo o gĩkombe ũguo ũragĩta no akauga akarigania atĩ narĩ kobe ĩyo nĩ athiĩ gĩbanda arĩa ngima na nyeni kana na mboga nĩkĩ ĩreka na njohi ĩyo nĩkĩ ĩrathiĩ gwĩka nda rĩrĩa na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mũĩ nĩ manyuaga njohi matiambaga gwĩtia njohi matarĩ ona korwo nĩ magwĩtia njohi harĩa nĩ he kanyamũ karanogona harĩa hena kanyamũ karanogona karahĩa nĩguo ũyũ etie cuba ya kerĩ nyama nĩ ũkire na ngi nĩ ũkire na ngima nĩguo rĩrĩa ta mũndũ ũrĩa anyuĩte atarĩ kĩndũ nda onawe ndiũĩ kana wananyua maĩ wĩ mũhũtu tene taugaga nĩ matemaga mũndũ ndiũĩ kana hihi noguo ndakora ndiũĩ kana wana wĩ mũhũtu na ndũrĩ kĩoko gwatĩ kaiyeke tujere tũtũmaĩ-inĩ wĩiguaga maĩ macio ũguo ũraigua magĩgũtema wĩiguaga maĩ macio ũraigua ona kaba ũtangĩamanyua tondũ ti maĩ nda yaku makwendaga nda yaku kwendaga irio matikamenye kĩrĩa kiuma available nĩguo so ngwendaga gũkwĩra gastritis ni inflammation ĩrĩa tugaga if not treated the right time inflammation ĩrĩa thiaga ĩkambambũka ĩkagĩa na kĩndũ twĩtaga ulceration ulceration ĩrĩa ya gũthondeka ũkanjia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo bleeding na kũu gĩtathira gũkanjia kuura na we ndũramenya na nĩo ndĩraga andũ aingĩ andũ aingĩ makoragwo na anemia twambaga kũmera atĩrĩrĩ tarora kĩracũngĩrĩria we thakame yaku kũnyiha ĩranyiha nĩkĩ na kĩndũ kĩa mbere twĩkaga rĩ ona nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo stool orchard kana tũmĩtaga stool C nĩ kwenda kũmenya ĩngĩũka positive nĩ kuonania kwĩna bleeding na bleeding ĩno hau nĩ wona tũĩ gũtũma test endoscopy colonoscopy nĩguo specifically tuone nĩ kũkũraura nĩguo na nĩho njĩraga mũndũ hatirĩ hingo ũngĩtuĩka anemic anemic nĩ kuga atĩrĩrĩ ũnyihu wa thakame o mũndũ nĩ arĩ kĩwango gĩake gĩa thakame mũtumia
kuma 14 ina 16 yatu yuma kuma 12 gina 16 yatu ni yabataga gina 18 ya inyo rume mwira kame nyingi gukira atumia no gakora thakame yaku ni a drop below 10 niguo ni wanja kuga ni waigua thiurura thikũ ici ndaigua thiurura ĩtarĩ ya kawaida nĩ ndĩgua mũtũ ũcio wakwa nĩ ũrathĩa kwa wathimwo pressure marona ĩ sawa na makarigwo ũragĩa thiurura nĩkĩ kumbe wĩna nĩ thakame yambirie kũnyia waikara makanjia kora mũndũ nĩ anjia kũhũma ngoro ĩrakiaga thakame akĩrĩ mũhũri ĩrahũra nĩguo ũgĩteng'erio thibitarĩ andũ anyu marerwo atĩ mũtirehe thakame no nĩ thakame atarĩ ũyũ ti mwega ya kwaga thakame ikiramu tia kwamba gũthondekwo nĩ sawa tũko tũkĩndina nemi kĩno tuona nĩguo but kĩrĩa kĩracũngĩrĩria we kwaga thakame nĩkĩ that's the question number 2 yatũmĩtire gastropathy kana yatũtie gastropathy due to that delayed gastric emptying those good vitamins mwĩrĩ ũgĩa na kĩrĩa gĩtagwo absorption ũkũgĩa na kĩrĩa gĩtagwo malabsorption na the moment ya malabsorption na no ĩmwe ĩteithagĩrĩria nginya vitamin D na iria ingĩ kana whichever vitamin ĩteithagĩrĩria gũthondeka thakame thakame ndĩngĩigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ tuoke tũtige igwĩthondeka atĩ nĩ kĩguo thiũrũra nĩguo toko nĩ kĩrandĩa anga kĩrandura nda nĩ ĩimba nĩkĩo gĩkiumaga wega ona nĩ athiĩ ngona ona rĩmwe ndĩrĩma kĩro kĩhana bibi that is not the problem the problem is the diagnosis na the moment you diagnose nĩ kuga atĩ nĩ kũmenya thĩ nĩ ũrĩkũ angĩmoka ũkona arakora niĩ ndĩrathire kĩoro ndĩrona thakame kumbe na thĩna ũkinyĩte ũkaya nginya colon cancer ũgakorwo rĩu nĩ ũthire makĩria ona ndeo ũraigua tũkĩaria tũramĩambia kũrĩa gastritis kana H. pylori ũciũroke gũtũrĩkĩria cancer ya nda kĩndũ kĩngĩatwĩkire sorted area yoka gũtũrehera mũrimũ ũngĩ mũnene na nĩtera andũ let us not be ignorant ndakũrehe mabũrũri maretha atĩ mũndũ akwĩre rũciũ no ndoke kuona ndagĩtarĩ nĩguo they must book an appointment Kenya we have facilities that you can walk in any time ona thaici ndakenda ũngĩigua nĩ ũraigua ũru no ũthiĩ thibitarĩ na wone na ũkore ndagĩtarĩ kana nĩma nĩma kana wanokĩra nditũ wanagĩa na mũrwaru ũtukũ ndũrĩ wathiĩ ũkaigua ndagĩtarĩ kũrĩa ũrũkome book appointment ruti kaka book appointment ũtirĩ ũthiĩ na ũgatangĩkĩrwo na ũkainũka korwo wa kũinũka na korwo wa kũrara ũgathiĩ division nĩguo let us take that nĩguo maica mega marĩa Ngai atũhete haha mbere no rĩmwe ithuĩ tũramacotera atĩ rĩrĩa tũrakinya mĩaka 60 cio itha ici wĩna twana ũrarera ũrang'ang'ana nĩkĩo twĩ nduma nawe nĩguo mĩaka itũ ya 60 harĩa tũroka kũritaĩrwo ũkaigua he kĩmũrimũ ũraigua mũrimũ ũrĩa werwo wĩnaguo kamaga kĩrakũima kũ-enjoy ciana ciaku neti igathira ciana cikanina mbia ũkona cia kũingĩra WhatsApp kwambia gũkũhũthĩra no nĩ thĩna kumbe wambirie wĩrika rĩrĩ ritũ tũkĩino nĩguo na no nyende kũũria atĩrĩrĩ rika rĩrĩ ritũ rĩnini nĩ andirikana mathiaga thibitarĩ we don't go gũtĩte andũ aingĩ arora ũrĩa gũkĩra nĩ ndimathi nĩ nyũmba kũrĩa kana nĩ thibitarĩ agũthi mũrimũ ũcio naguo ũgakorwo ngwĩrire mũrimũ ũkoragwo hana ihu nĩguo wega wa ihu ĩna mĩeri kenda ũgeka atĩa ũkagĩa mwana nguga gũciara niĩ we uguo ndakora rĩna mĩeri kenda naguo ndũrakwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa ũgũthegera mwĩrĩ nĩguo ũke ũkũmia nĩguo nangĩ ĩmatigaga nĩ mathigini a mũico ũgũtigagĩra mũrimũ ũcio wambia gũkũrĩa kahora na we ndũramenya nĩguo mũico ũkanjia kwendia meko ũkanjia kwendia kĩrĩa kĩngĩ kĩ nyũmba mũico nginya harĩa hagũikara ũkaigua nĩ mwendia nĩ mwacoka abroad nĩguo but nĩ thĩna ũngĩamenyekire tene coĩ nĩguo no tuĩke sorted with the rest of the money ona itangĩendio na rĩngĩ maslezi ya mbia nowe ũkiuga atĩ reke nyue tu ndĩrakĩire tũtawa harĩa chemist chemist ndagũthimaga na mũnjĩ nĩ chemist ĩrĩkũ thiaga over the counter gagũthima akwa ndona wĩna gastritis nĩkĩo ndakũhe ndawa fulani nĩguo and that will be hospitals all over tarĩ ciĩkuo wathimwo na thigi njĩraga andũ
waga kuigwa ruo niki rĩrĩa wetio mbia wathiĩ go supermarket wero mũtu nĩ ciringi 150 ũkaruta no wathiĩ wero atĩ kuona ndagĩtarĩ nĩ 500 kana nĩ 1000 nĩ ũrauga mbicio nĩ nyingĩ njĩra mũndũ korwo he kĩndũ itarĩ ndona kĩgoro thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩndũ gĩothe mwĩrĩ waku ũrahũthĩra nona kĩndũ gĩothe mwĩrĩ waku ũrahũthĩra cohi in fact it is not expensive either nĩ kuona ndagĩtarĩ wathondekwo nĩ waingĩra hoteli-inĩ warĩa kanyamũ kega nĩ waingĩra hau wona gathuti gaka wenderio 10,000 kana 20,000 ndauga atĩ niĩ ngũre nguo ya 20,000 niĩ mwĩrĩ wakwa wĩkĩre niĩ njĩkĩre nguo ya 20,000 nĩkĩ kwa kĩona ngambia tareke ngwĩre tanjĩra mathiko marĩa makorwo chifu makorwo me mambia cigana kana ndiũĩ cia mathiko mũno rĩrĩa arecira ni 10,000 twambie 10,000 kwambata na mũndũ ũcio nĩ mũrenda kũmũhe a decent sendo koguo mũkũmũhe kuma 30,000 rĩu nĩ ithandũkũ ndakũhe example peke yake nĩguo kũrĩa no kũrĩrĩo na mĩtĩ nĩ ĩretha mbia cia irio hema nĩguo ũkĩiguaga hema thikũ iguaga ma mũndũ ehotete atĩ marenda mirioni cigana ũkama kaigua tarĩ kiuma mũndũ ũcio athikũ mirioni cia ndũĩ karĩ mũthenya wa ndĩa ndũ roigua mathiko marĩa ambia ta icio nĩguo ndanaigua no rĩrĩ wewe ũrathikwo na mirioni icio how much did you spend on yourself ona tiga icio cia mamirioni nĩguo ona budget yaku yũke 100,000 spend on yourself 100,000 when you arrive no nĩguo you feel 100 ona ibia nyingĩ na gĩkũ nĩ tũrĩ kaũndũ ga gũkorwo mbicio nĩ ingĩeka ũndũ he kaũndũ mbeca icio ingĩeka ithuĩ twĩ kaũndũ gakuga atĩrĩ hai atĩ kũrĩ nguo areke ngwĩ njohi wonaga mbeta wona kĩratũ kĩa onakorwo wenderio 1,000 nyagũra nĩguo ikara maica mega rĩrĩa ũrahota good ndagĩtarĩ tũrĩkie mathaa maitũ rĩ nĩ mathirire thank you so much nĩ ndakena akagwaragia mũno nĩ tondũ ndiĩrĩga nĩ tondũ tũterĩgaine no ti ũhoro rĩu he mũndũ ũranjĩra atĩ ngũririkanie ũmũhe namba haha ngwĩciragia akorwo ndirahĩtia tondũ nĩyo hũraga rĩ 0724 cingĩ nĩ hũthũ ĩti 200 exactly no ndĩmĩheane rĩngĩ nĩ tondũ nĩguo tũkirĩkie mũthikĩre nĩ tũgoka next week twarĩrĩrie maingĩ but for now nĩguo time uka thibitarĩ eke wonekane ona nginya ũkegũrithio you can go in the facility for check up ũgĩtũgũka anywhere ithuĩ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo Tamil Avenue ĩrĩa yokaga ĩgakumĩrĩria harĩa Chivaji Garden tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yuĩkaine ta Krishna Mansion ghorofa ya kerĩ room 48 na basi cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria no wenda gũtũtũmĩra na ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24 200 700 so itutiĩrĩga nĩguo wanjũria nĩkĩ njũkire nakĩo gĩaku nĩ ngũkũnengereria kĩmbaca nake mũthikĩria witũ tũmwe check up kuma rũciũ mũthenya wa wene wa Thursday nĩ rũciũ kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthenya wa Friday tũrĩkĩrĩrie Thursday tũrĩkĩrĩrie kĩrĩa tũrĩkĩrĩrie Saturday nĩ tũkoragwo na consultation itũ nĩ ĩmwe woka nĩ tũgũthima hatarĩ marĩhi ũke tũmenye kĩrĩa kĩrakũgia nĩ gũcokera namba na ruo nĩguo tũrĩkie nĩ 724 200 700 namba nĩ 0724 200 700 kana nĩ tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 700 cohi kũrĩkĩria hau ũramo kathima nĩguo kienda kuna nĩ wikito asante sana nawe ũkĩgĩa na kiumia kĩega ndagĩtarĩ asante ya kũrathime na gwĩke wega have a good day thank you so much God bless you Shatuma nake atagwo Dr. Betty Kariuki wa kũrĩa Dama Prime Health and Nutrition
no tuma nake muthenya wa umuthe nitwaria mathina mada na ngwiciria no akinyita oro kaundu ndungikiuga nduna kamata o kaundu maundu megie nda yako. Aya tigitie ndagika 12 thaa 10 kinya. Kwenda kuneana karugendo kabitekio wetagirira ngayutoe ago kare matuko maingi utari toro ugiciria ramiri yaku nekwira ngendwa goka kamwihoko gakanio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakoya na igoro ringi ahanginyete timonyaka nithogora tenaire maitangiota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangaotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona oragani oria twana na igo itwĩtĩire na itanatwa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩthogora tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana icokiria ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa ngũ itenda gũkinye namo makũmbĩ makwaka maiyũria ũtonga hingo ciothe ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩra ahanginyĩte timonyaka nĩthogora tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩonogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda ngai akĩhũrithie maita rĩũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri ahanginyĩte timonyaka nĩthogora tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩthogora tenaire maitangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Hii ni the month of love na mapenzi ni ya moyo, lakini pesa ndio mabawa. This month Mpoa lazima ajue she's a queen of my heart. Nataka kumtreat to a romantic dinner, movies, date night, vacation, gift kibao. Lakini mfuko jo? Goja, si mimi ni rubani wa mapenzi.
Kuwa rubani wa mapenzi on shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Lucy Ng'ang'a, rwimbo rwitagwo ni kwanirira ndakwaniriire, rwimbo rwega riu rugitukinyiria wega thaa 10 itigitie o ndagika 4 peke yake, na mundu gwitwo Karura ni arikia gukinya. Good morning. Good morning. Umefika wewe Keshawasili? Nimewasili nigetha ugitukure gibarua giaku kia muthenya on a TBT Thursday. On a TBT Thursday. Kimena giathira niguo mweri urorete guthira. Mweri niguo cio atigaria riu thiko cigana ni igiri. The first quarter ya actually ni rucio noke. First quarter, so gira first quarter ya mwaka wa 2026. Wana twakinyia mweri wa gatatu wa thira quarter ya mbere ndiguikorwo riu ya githira. Good. Riu agikorwo heka undu rasetite ni urenda gwika. It is still never too late. Still never too late. No ningi no wega umenye time is moving. Yes. Na no wega ukigerie biu niguo ukiheka hike nigetha ukorwo ni wakirikia kaundu kau niguo riu ri ni tonge kunyitire ogeni. Thank you. Na ngikwire ugia na show njega. Asante. Wanyonera Mama Wangeshiri. Mama Wangeshiri. Kumunegereria high five ni igukorwo ci njiganu. Very nice. Mutinde wega Ngai amurathime. Amen. Na you have a good day. Thank you so much. Thank you. Muthikiriria nawe ugie na muthenya mwega, Ngai akwende na gwike wega, utinde wega, urathimwo kiria giothe urihoya Jehova akuhe na agukinyanirie maundu-ini mari mothe. Have a good day. God bless you. You're
Asante sana Lucy Ng'ang'a uri kujikira wega oro ihinda ringi ni ujamithitie irathimo ciaku ni ujikite wega rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo wega muno makiria rwatukinyirie wega cihandite wega thaa 10 cia rucini. Good morning haria hothe ukire thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Karibuni sana muthenya wa umuthi TBT Thursday tugithererũka ritwa riakwa ni wa Karutha mwari wa Nyutu thiini na nja wa bururi witu wa Kenya. Ni tumwendete muno makiria na muthenya wa umuthi muthenya wa Thursday muthenya wa TBT Thursday ni tuoka tugoce Ngai tumwambararie ari gutwika ro wega ihinda ringi ari gutuogitana irathimo ciake ni atuhe ugima mwega wa mwiri ni atuhe ugima mwega wa meciria ni atuhe hinya wa mwiri tuke tumutungatire ithuĩ tukiria no turikire kuga Ngai ni mwega na ni mwagiriru turugitha ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ni uritefia ya matrine tigiti wa magiguru wanagwa mutharafini anagwa niteso Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na uge uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku. Ũyũ nĩ muthenya mwerũ, muthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kuamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Kuamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Menyekana ni neteti Kurie one ngari ya matwini Na hano
ngene diteji Yokenjike gwako muruko Menyekana ni deteti Tondunda iwe kuri hiliyothi Ningia kura ningirugama Na muthara mainene hanene Arengere ofia yari Ili uritefia ya matine tigiti wa magiguru Wanagwa muthara vene Uhea nagwa ni Jesu Narwana mituki Hare Jesu Nakameo ni mataga Nelio meya na dhakame Murateo ni ofia Kwe hingore tuoni tenji Viti mashungwa marigu nani Urorokana moya mangotore Urudhere tigiti wa maturi Wena kwe hingore tuoni tenji Viti mashungwa marigu nani Urorokana moya mangotore Urudhere tigiti wa maturi Uyu mwiti yona gishambyo Johithigara wishino dharia Nokwere ahingore ne shaitani Etumetenge mareti Nili nioretefia Ya matine tigiti wa godhiguru Wanagwa muthara vene Uhea nagwa ni Jesu Narwana mituki Hare Jesu Dhakameo ni mataga Nelio meya na dhakame Murateo ni ofia Uiye yane mwambura yuraga Nathima sharia wakwewa Kalienge ukahendero wibuite Twagutiga tuthie na Jesu Uiye yane mwambura yuraga Nathima sharia wakwewa Kalienge ukahendero wibuite Twagutiga tuthie na Jesu Yuwaringi yuwaditenji Kugera ukongona kanaeo Siono imakania cia shaitani Arorekana wale Nili nioretefia Ya matine tigiti wa godhiguru Wanagwa muthara vene Uhea nagwa ni Jesu Narwana mituki Hare Jesu Dhakameo ni mataga Nelio meya na dhakame Murateo ni ofia Ugendo ruro rwenda mathina Tondu gutiri uroigana raruti Uria wamenya ni arite tigiti Aracaria ungi niguo maria Rugendo ruru rwina mathina Tondu gutiri uroigana raruti Uria wamenya ni arite tigiti Aracaria ungi niguo maria Yorite na gatagatite Narwana ihenya mutharabaine Kwigatira tigiti wa iguru Na mwakinya liteji kwemia Nili nioretefia Ya matine tigiti wa godhiguru Wanagwa muthara vene Uhea nagwa ni Jesu Narwana mituki Hare Jesu Dhakameo ni mataga Nelio meya na dhakame Murateo ni ofia
Asante sana. We ni urete tigiti reborda kamuno makiria reborwe kamuno makiria kamurigo na kamurigo kau ni kamehia ate gori no ni thiteji na haha ndugamite ni haha reborda kamuno makiria arotukinyirie wega ciarite wega thaa 10 na dakika 10. Good morning are hothe uratwamukira thiini na nja wa bururi wa Kenya. Karibuni sana thiini wa tafarira ya guthereruka muthenyi wa umuthi tuka gucokeria Ngai ngatho muthenyi wa TBT. Maita maingi andu meragwo maririkane maundu maria hihi makihitukite na maundu maria mahitukite ni kuririkana kuria Ngai akurutite, ni kuririkana kuria nie Ngai andutite, ni kuririkana kuria bara Ngai aturwirire, ni kuririkana maundu maria Ngai atuhete tutari namo na riu twi namo, tukigie gitumi gia gukorwo tukimucokeria ngatho, tukigie gitumi gia gukorwo tukimwambararia rucino ruru rwega. Amwe itu twararaga tutari na gia kuria uhoro ucio Ngai ni atukurire. Ni kwina andu marathikiriria miaka ya na hau gatene ni mwanyururagio nuwaga nginya fea umuthi wina ngari yaku kuri mundu rathikiriria miaka ya na hau gatene ndakoragwo na kindu kiretwo rent umuthi ena nyumba ya uguo niguo ndirenda gukorwo ngeigua muthenya wa umuthi, ndirenda gukorwo ngeigua testimonies kuria Ngai akurutite tondu TBT muno makiria gukanithererũka turirikanaga maundu maria Ngai witu atwikire. Hamwe no gundu kariganirwo ati no hote kunjariria kwitukira ndeto ciothe cio kinyaniria ni mwari wanyu twanyandikira kuria tukabine kuria mwena wa TikTok ya Inoro FM nigukorwo ngithoma riandikithia riaku tuthi kuria riandikithia kuria kwa Inoro FM YouTube nigukorwo ngithoma riandikithia riaku. Hamwe no kuria mwena wa Facebook kuria mwena wa 22989 koguothe no tuguthoma riandikithia riaku. Ona aria meri namba yakwa aria manyandikagira kawaru cihanda thaa 11 ni ni na inyue nigetha ndigirire ndathoma ndumiriri ciothe. Ngaigua mwero murathima muno makiria mugitwandikira muthenyo wa umuthi. Aria maratuthikiriria me ngari-ini magithima wira mao murona wega. Aria maratuthikiriria matatu-ini especially gari cia guka kuma Nyandarua kana Nairobi, Ngai wa mwaro murathima. Na ngikorwo uratuthikiriria we ngari-ini o yothe nyandikira kuhitukira kuria mwena wa 22989 nyandikira uratuthikiriria we ngari yaku maku na guthie ku ndereba no ikanga no aya mahingura rucine Inoro no nyende mutambure na njira ya mwanya muno makiria. Tony Kariz asanti sana urajira ni warahukire no kajira no wende guthakira rwimbo rwa Ann Kariuki gikombe giki asanti sana. Elhai Isa thengi muno makiria ona wiri urajira ndi ngari-ini yakwa wa Karura ngauga ni ngatho muno makiria. Nelson wa Wangui ndugitinde wega mwana witu Robi wa Mwangi wikure mwena wa Iraq ona wini ndakuona mundu Michelle Njoki salimika sana. Murimi David ni ndakuona muno makiria ona wiri ndukigeithikire hau mwena mundu ugwitwa Njoki witu, mwena mundu ugwitwa Evelyn, mwena mundu ugwitwa Hamingugi, mwena mundu ugwitwa Epic Fashion. Ngai wamwe aromurathima aromwika wega. Turethagathaga gukorwo tugithie mbere ya Ngai na mahoya na rwimbo rwa John Ndungu ni njui ni kuririkania andu ingi muno makiria muturire manatura tondu nie nawe ni njui twanatura kamuturire gaka ka mundu gwitwo John Ndungu no Ngai no agitwiguireire tha kamuturire gakuria githeri tugathie tugakoma na to githeri tu aca amwe twana gatheri kauri tutiakonaga no githii Ngai tha ici ti mwihokeku. Idiria ngaragu etuia kuri Oyo witu twahigo Gugitika gutire na irio cia kuigana ciana cituikerera Ndi mwana uria mukuru ngiyurwo ni haru ndiona ciana ikirira Gihoya na ngoro iyurite maithori Ngai turirikane Twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ
wagusira siananga yare moyo maitundari hoti babana kendari wira no nikuri winya gayuri amutumbi penyaye batanaike na tuisira yawega twatindagira muthenya tutarite iyo ciarĩcia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Angilia no gasaika nini nariria mutari tukahe ogasuru Ngai mwega ryo moyo idia nogwa darikani yesuga ibukwine rya Samueli idia erija adire buserera mutumia wandigwa twatsindagira muthenya tutarite irio ciarĩcia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Tangoro ingekuwa nindua thina muingi Geriria ngorweo kimira ikara moyo tondu Jehove moyo idia nongo Ngai atumire muntu agiuka gwito musie akiuga negayo wirite tunathina na okitia toteine twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩcia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire
Asanti sana ribro thaka muno makiria ribo rugetwo gatheri twatidagira muthenya mugima tutarite tukaria gatheri na tugathi tukakoma indi maundu macio mothe Ngai ndatutigite ithuĩ no tucokie thutha maitho tuge ati riria twararagira ona hindi yo Ngai ndatutigite riria twarimagia na niĩ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ muno mangiririkana matuko maria warimagia hindi yo twarimagia Ngai witũ ndatutigite ciana citũ mwana witũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ hindi yo tuonaga mũtũrĩre wĩ mũritũ muno makiria Ngai witũ arĩ hamwe nawe hindi yo warĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũgĩetha maratathi magũthi bũrũri-inĩ wa nanja Ngai witũ ndagũtigĩte mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ o hindi yo umaga gĩcagi kwanyu nĩgetha ũcoke ũke gũkũ mũheshimiwa Ngai witũ ndagũtigĩte nĩguo ũcokie maitho maku na thutha oro hanini tu wone kũrĩa ithe witũ akũrutĩte nĩguo ũcokie maitho maku na thutha tu wone bara akũrũĩrĩire niĩ nĩngwenda ũcokie maitho maku na thutha njoki witũ wone gũkũnyita guoko akũnyitĩte Ngai witũ akoretwo hamwe na ithuĩ na agakorwo mwĩhokeku kũrĩ andũ marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mambĩrĩirie kanyũmba ga single ũmũthĩ maikaraga 3 bedroom nĩwona ona hĩndĩ ĩyo warĩ o single Ngai ndagũtigĩte arĩ hamwe nawe ndanogwata mũthenya wa ũmũthĩ ndatutigĩte nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkarora matukũ maya tuge Ngai arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ agatũtiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika thĩinĩ wa Kristo Jesu mũthenya wa ira ndirathomaga kiugo thĩinĩ wa Isaia 49 gĩkaiga atĩ ngwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwakwa ndirĩ hĩndĩ ngakũriganĩrwo ndikana kũriganĩrwo in fact ũguo nĩguo maandĩko maraugaga ndirĩ hĩndĩ ngakũriganĩrwo ndikana kũriganĩrwo na koguo o rũcinĩ Paulo aranjĩra niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ 3 bedroom you know o rũcinĩ wokĩra ũkaririkanagia Ngai kiugo gaku kirauga ũnyandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku koguo Ngai witũ ũkĩrora rũhĩ rwaku arĩ ũkũrathima niĩ nĩ njũĩ rĩtwa rĩakwa rĩ hau Ngai witũ ũkĩrora rũhĩ rwaku arĩ ũkwambararia niĩ nĩ njũĩ rĩtwa rĩakwa rĩ hau Ngai witũ ũkĩrora rũhĩ rwaku arĩ ũkũhitha mogwati marĩa makoragwo thĩ ĩno Ngai witũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu karibuni sana thĩinĩ wa Thererũka tũgoce Ngai tũmũcokerie ngatho na tũmwambararie mũno nĩ tondũ wa wega wake tũgĩikagia maitho maitũ na thutha tũrore kũrĩa atũrutĩte tũmũcokerie ngatho ona makiria rwĩmbo rũrũ nĩruo rũgũtũtwara mbere-inĩ ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai akoretwo arĩ mũtũrũĩrĩri niĩ nawe no tuge Ngai witũ akoretwo arĩ mũtũrũĩrĩri Oh
wahonirie ngoro yakwa na honi njega gutire kendo kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maitho mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo vengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arataku ũmahithũragĩria ritho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga Asante sana iguru ria maundu mothe we Ngai iguru ria mathina maria tungikorwo tukigerera iguru ria mathiri maria tungikorwo namo iguru ya mirimo iguru ria maundu maria mangi mothe we ugutura we Ngai turi muoyo ona kana tukwite we ugutura we Ngai twinacio ona kana tutari we ugutura we Ngai tungikugoca ona kana twage gukugoca we Ngai ugutura uri o Ngai mwena wako kendo wĩra thũcia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga tere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega hatarĩ na nganja mothe mekĩkaga
nigetha tuone wega ribro thaka muno makiria rwatukinyiria wega ciandite wega thaa 10 ikahitukia ndagika 31 ni ngatho muno makiria ni ndio riothe maratwandikira magatureme mitambo-ini DJ Covenant ni ndakuona ngai wa mwaro kurathima muno makiria turetha kathaga guthii mbere-ini ya ngai na mahoya aria maratwandikira kure mwena wa 22989 asante sana Wajiru na wa Karura. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru asubuhi ya leo ni kuniamsha na kunipa uzima wa mwili na shukuru Mungu. Asante kumanya kia BL Bagon takugu kumanya gitu hamwe sana arahura Kariuki wa Comfort Homes Paul Kebicho QBE na wakangara OGW Michael Jogwa Kifirigwi. Asante ni mzee Lining kure mwena wana nyuki akajira twarathimo muno makiria thegio muno makiria. Good morning wa Karura Tarbo TBT hamwe muno makiria etagogita wa Tarbo. Good morning wa Karura asante sana. Ni ngatho muno makirisha ni muciandumiririria ciregira kura mwena wa 22989 ndira thuthagathaga maroho maitu tukorwo tugithi mbere-ini ya ngai na mahoya kuri aria othe maraigua mainamite ngoro, kuri aria othe maraigua ta depression kumutworereria, kuri aria othe maraigua mwathani mathire maya ni maingihire muno makiria, mwathani ni ngucaririe muno makiria, you know ni ngwenda tugie witikio rucini rwa muthenya wa umuthi tugithengerera giti-ini giake. Ni ngai mwega iguaga na gacokia mahoya, muthamaki mwega, ngai wa ma, ngai wi utwire toria turaga ni twagutia muno kiroko kia muthenya wa umuthi, ni twakwambararia muno kiroko kia muthenya wa umuthi. We muthondeki wa njira kuria gutari na njira, ngai mwega, we mwathani ukoragwo ugituona mahinda mari mothe baba, utari wahitwo ni toro nigetha ucunge muthamaki mwega, we utanyihanyihagirwo ni hinya na uhoti muthamaki mwega, we mwathani uturaga kuria iguru na maguru maku mwathani magakinya thi baba. Ni twagutia muno rucini rwa muthenya wa umuthi, ni twagutia muno kigongona kia muci wa matu-ini mwathani, twanyitanira na athuri aria 24 muthamaki mwega, tukiuga guthera ni wega turumeka uthingu, ni wega ngai ni undu wa gutuhe mihumo yaku baba. Ona ningi waturehe na ngari thondeketwo na moko ma andu, ithe witu twagira barabara o iria ciuranaga muthamaki mwega, twagira barabara o iria andu manona mitino na makonja muthamaki mwega, no ithuĩ ngai githe ndwatuhitha muthamaki wa aria mari muoyo. Ni undu wa gitumi kiu ni twakugoca, ni undu wa gitumi kiu ni twakwambararia rucini rwa muthenya wa umuthi, twathengerera giti-ini giaku kia unene mwathani, tugiguthaitha we utuhire toria turaga muthamaki mwega, ati witikire gukorwo wi hamwe na ithuĩ baba. Gatagati-ini gaitu ni kuri na andu maraigua makinyite mwico muthamaki, gatagati-ini gaitu ni kuri na andu mwathani maratorio ni wingi wa meciria baba, gatagati-ini gaitu ni kuri andu arwaru na angi mena andu arwaru mathibitari-ini, ngai mwega maririkane kigongona kia muci wa matu-ini. Ithe witu we nduthiaga kuhoya hinya nigetha ututeithie baba, ithe witu mwathani ndunginyihirwo ni hinya waku, we ndukoragwo wi wa kirathimo kimwe muthamaki mwega, gitikira gucuthiririo mundu wothe wi rungu rwa mugambo wakwa. Aya marahukire ithe wa kigongona githeru, angiona matiraire toro muthamaki mwega, ni kuingihirwo ni meciria muthamaki wa aria mari muoyo mwathani, angiona matiuĩ tondũ ni gwake mekurora ku baba witu, no nie ni njũĩ ni kuri anja mwathani, kuri mundu wothe ukana kuri we baba witu, na nikio ndagwita rucini rwa muthenya wa umuthi, kiugo giaku kiraigiria atiriri, mahoya ma mundu muthingure ni magukinyagira baba, gitutherie na witikire mwathani, mahoya maya magukinyire baba, itikirwo kuringwo ni tha ni undu wa ciana ciaku baba. Aya we yumbiire na undu wa muhiano waku ngai, ikimarathime no meke wega, aya matari marongoria ngai ingi urotiga we mutura muoyo, maririkane ithe wa kigongona githeru. Ithe witu ungiaga kumateithia ri, mangigiteithio no baba witu, korwo waga kumathikiriria ngai ri, nungimathikiriria kiroko kia muthenya wa umuthi. Twaguthaitha we mutura muoyo, twaguthaitha ngai wa ma, twaguthaitha we utuire toria uturaga, twaguthaitha we hinya witu muthamaki mwega, itikira mwathani gucuthiriria mwathani ciana ciaku, itikira kumaringira ciama muthamaki mwega, itikira kumarathima baba. Aya mwathani mathire mwathani maihuritie, mathire ma bengi ngai, mathire ma andu kiumbe ngai,
Ngai mathire manduka-inĩ mũtũra muoyo maririkane Kristo mwega, maririkane yawe mwega, oro we watũrĩhĩire thirĩ ũrĩa warĩ mũnene wa mehia. Ngai witũ maririkane baba mwega, na wona weka ũguo ngumo ngatho riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Hamwe na ũguo no gũkĩrĩ na andũ mokĩrire rũcinĩ nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku baba. Kĩamũkĩre ngatho ciao mũthamaki mwega, kĩamũkĩre mwathani ngatho cia ngoro ciao mũtũra muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndikũriganĩrwo gatũrũme thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, andũ mirioni 3.7 mwathani makirie gũkũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu baba. Ithe witũ Ngai wa maithe maitũ ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Ngai, ndũkanatũnine na ũndũ wa ng'aragu baba. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ kiumaga na kũrĩ we, kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũhang'agĩra mwathani nyoni, tũtigetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ Ngai. Ĩkĩmaririkane mwathani arĩa me rũgongo rwa bũrũri, maririkane mũthamaki mwega, mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai. Na wona weka ũguo ngumo ngatho rĩ na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Hamwe na ũguo nĩ tũkwĩhokete mwathani mwega, hamwe na ũguo mwathani nĩ tũgũcũthĩrĩirie baba, gĩtũrathime no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ũngĩkaigua tũgĩthugundĩrwo ũru mwathani, ũtũhonokie ũru-inĩ ũcio baba. Ithuĩ tũrĩ andũ Ngai, we nĩwe watwendirie oro ũguo tũhũ mwathani. Twagũthaitha tũtuge na ũtugi waku, twagũthaitha tũhe wĩingĩ wa matukũ, twagũthaitha tũmenyerere Ngai mwega, no tũrĩ tũhithĩte rungu rwaku baba. Wona weka ũguo tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku Ngai-inĩ waku mwathani na wa mũrũguo, nĩguo twahoya mahoya macio manini tũtĩkĩtie marĩa twanahoya nĩ ũmwe na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ waku na wa mũrũguo Mesia Yashua. Na ithuĩ tuge amen, amen na amen nĩ ũndũ wa wega wa ithe witũ Isaac Kahũra Jaura. Era mérito, era mehodo, era tomaga, nemone mokubosha. Jaura,
mota Kodaidia Oi fafa jaona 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 Merigo yode Nerea merito Nerea mehodo Ere tomaga Nemone bokobosha Jaona Merigo yode Jaona fafa Jaona Merigo yode Merigo Nerea merito Nerea mehodo Ere tomaga Nemone bokobosha Jaona Merigo yode Thank you Jesus muthamaki mwega twaure mirigo nitukuite mirigo miritu thiini wa ciende citu aya marahukite kiroko giki baba mena mirigo thiini wa ciende ciao kuri na mena mirigo ya kuya school fees mirigo ya gwetha gya kuria na gya kunywa mirigo ya andu arwaru marorete iguru mwathani mirigo ya rent muthamaki mwega mirigo ya kumena horo uguo tuhu mirigo ya gukirirwa ro uguo tuhu mirigo ya gukuo no huthu Ngai witu twaure mirigo yothe Ngai mirigo yothe mararimo ni gukugosha mararigwo ngikoro baba wina hamwe nao niki gitumite mathinike uguo Ngai maure mirigo yo mwathani nigetha mwathani ugoci wao gukinyire wega na njira iria yagiriire mirigo ya economy tumutura muoyo kuri mundu rathikiriria arorete Kenyatta na murwaru muthamaki mwega angihota gukugosha atia baba witu mangiona mahinda ma kwihinga rina gukuhoya ririo muthenya mathi kumathagia kuria na rimo makainuka moko matheri Ngai witu na tondu wewe muigua tha na tondu wewe kihoti wa mothe
na tondu gutire ngai ungi tawe na gutikagea mauremerigo baba aria matigirwo ni atumia ao aria matigirwo ni athuri ao ngai mwega ngai wa aria mari muoyo tumaga nemone gukugosha Jaura merigo yothe Jaura merigo yothe Eria merito neria mehodo. Asante sana twahoya twahurwo merigo itu rucini rwa muthenya wa umuthi ithe witũ thĩinĩ wa mĩgongo itũ nĩ tũkuĩte maũndũ maritũ ithe witũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũkuĩte maũndũ mangĩtũcokia na thutha mangĩtũma tũtigakũgoca ũrĩa kwagĩrĩire mangĩtũma tũtikambararie rĩtwa rĩaku ũrĩa kwagĩrĩire tũgĩkũhoya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũgĩkũhoya ngai we ũtũire tũrĩa ũtũraga tũgĩkũhoya we wombire igũrũ na thĩ we ũtarĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya we ũtathiaga kũhoya hinya Jehova Ngai nĩgetha ũke ũtũteithie twaũre mĩrigo itũ ĩrĩa yanatũma tũremwo nĩ gũkũgoca Ngai ĩrĩa yanatũma tũremwo Jehova Ngai nĩ gũkenerera ũtũũro ũyũ mwathani watũheire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo awa nĩ kũrĩ na marathikĩrĩria matirĩ na gĩa kũrĩa Ngai na matirĩ na gĩa kũnyua baba ona ingĩkiuga ũgoco rĩ mangĩkũgoca atĩa mũthamaki mwega nĩ kũrĩ mũciari mwathani ũrathikĩrĩria thibitarĩ-inĩ aranyita kana gake gakirie gũkua awa mũtumia ũcio gũkũgoca atĩa baba witũ nĩ ũndũ wa hinya no hoti waku Ngai we wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka ithe witũ we ũtarĩ wanyihanyihĩrwo nĩ hinya twagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka rũcinĩ rũrũ rwega baba aũra ciana ciaku mĩrigo mwathani nĩgetha mahotage gũkũgoca baba nĩgetha marutage wĩira umĩte ngoro-inĩ ciao mũthamaki mwega makĩruta wĩira ti kwĩyugithia mareyugithagia baba no nĩ mariugaga maũndũ marĩa o mekĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu awa twaũre mĩrigo yothe Eni Jaura Oi Fafa Jaura Merigo Jaura Jaura Merigo yode Nidakune Merigo yode Shoka godne kanege nida kune fafa merigo nida yade bona merimo nida kune yode fafa shoka merigo yode era merito ĩrĩa yothe mĩritũ nĩrĩa mĩhũthũ rwĩmbo rwa Isaac Kahũra Jaura rũgũtũkinyire wega ciandĩte wega thaa 10:49 nĩ warahũkire mwana witũ arahũka angĩkorwo nĩ ũrathi wĩra wĩharĩri ndũkanyitwo nĩ kajam amu no tũrathi na mbere na kũgoca Ngai gũkũ kwa Inooro FM tũgĩthererũka mũthenya wa ũmũthĩ wĩna wakarũrũ wa nyũtũ wa Fausto tũtirĩ nake no ngĩhoka mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo wa Njirũ wa Fausto kũrĩ mwena wa 22989 nĩyo namba itũ ya ndũmĩrĩri na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wawe ũrathi na mbere na kũnjara na kũnyandĩkĩra arahũra Kariuki wa Comfort Homes Paul Kivicho QBE ĩyo nĩ nguonete rwĩmbo rwa James Ibogwa please nĩ wega Jesu asanti sana good morning wa Karura nĩ wa Fraje Marimari Kikope Gilgil mitambo-inĩ ngĩthiria gĩtau wa Almagogo jeshi ya Lala Papa na Mwagi wa Ben magie na Magi wa Smart Lady thank you so much mũrĩthica maduka wa Guka Digital wakũra mũno wake amũtara ukajira Michael Degwa shosho wa Timberland nyaga Emma Metheka maikare mari tuned arahura wa Kang'ara OGW na kama wa Kang'ethe etagwo Meri kure mwena wa Kirinyaga thank you
Haya, sawa sawa, thank you so much. Kuna mtu anasema hapana ogopa vita, hata kama ni kali aje utatoboa in the name of Messiah. Tukaga ameni ameni. Thank you muno makiria mundu gwitojoroge mugatundu. Asante Paul mukurino wa M-Pesa kia rutara ukogona we mitambo-ini gwa mwero kurathima arogwika wega areme kure mwena wa TikTok ya Inorovem ona uno gukurogi matambura kahinda gatari kuraya arethe marathi na bena kunyandikira Esther Granton ukanjira we mwono riku wa bururi witu wa Kenya na ni ngatho muno makiria ni kunyitanira hamwe na ithui kure mwana wa 22989 ndirekaragiriraga ithaini ria kere gukurura aria maranyandikira kawaru na kure mwana wa Facebook ya Inorovem na kure mwana wa YouTube ya Inorovem acio ni ogukoro ngirora ndumiriri ciao ngona mundu gwitwo Lucy Luisa ukanjira mitambo-ini ndunajira we bururi-ini uriku ndunajira wiku na ni ngatho muno makiria Ann Timbi from Laikipia thank you muno makiria urajira mitambo-ini MD Brownie Newton ona we ndakuona urajira good morning asante sana Moses wikure muno wa Boston asante sana muhejimi mwaina wa maguru geitheka muno makiria rushine ruru rwega Miss Ngojiro urajira hello tuned from Nyeri asante sana gona mamu wikure muno wa Germany thank you muno makiria gona mudogo to Grace Githua akure muno wa Dubai akajira niko tuned sana shiro witu akure muno wa Saudia thank you muno makiria Classical M na we ndakuona rauga we mitambo-ini muno makiria hai wakarusha Anita baby ni gwarajira ni mitambo-ini kure muno wa Dubai Saudi Arabia Tramek Jockey thank you so much and wa umoja ukajira we mitambo-ini sana ndona mundu guto an kuma kure muno wa Naikuru Mato Njuguna urajira we mitambo-ini muno makiria we kure muno wa Qatar asante sana aria meja wa bururi na aria me bururi witu wa Kenya aria me ngari ni magithima wira o hari hothi uri tugakwendithiria tha cia rugendo na tugakwendithiria wega wa Ngai ukoro wi hamwe nawe undu ingihoya Ngai ni ati rushini ruru rwega atwarane hamwe nawe Joy Queen we kure muno wa Saudi Arabia nganga witu thank you muno makiria CJ Electricals thank you so much kuri menyeka atia Ngai wi wa mwena witu ito hindiro ritona na ithu no turwirire bara cito torana na ithuĩ Baba torana na ithuĩ Jehova nĩwe wakĩrĩirie Musa amwe nĩagĩũkĩire na mathenge hau o hamwe mena arĩa arutĩte Misiri amatware bũrũri ũrĩa abereire maithe mwene ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya atĩ nĩngũtumea Ngai kũrĩmenyekana atĩa mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku nĩtwarĩre ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku itwarĩre ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi turakuhoya awawe torana na ithuĩ Mwigire we mwene ndũngĩambatania nao atĩ nĩguo mũgĩthiĩ mwe hamwe nao mũno ndũkae maninĩra njĩra-inĩ o mũgĩthiĩ ndũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya atĩ nĩngũtumea Ngai kũrĩmenyekana atĩa mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku itwarĩre ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona andũ ayaku itwarĩre ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi na manorĩre ũngĩtwarana na ithuĩ wathi twarana na ithuĩ mwathani we Isiraeli
Mete nduguthie nao nie nimarĩrire nake akinya gũkĩaga kerire mathaga ma kwĩgemia oiga mecume mothe ũmenye ũrĩa gwĩka nao gũtwarana na niĩ mwathi gĩtiga gũtuoya tene ngũtumea kaĩ kũrĩ menyekana mwathi wakwa tene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi ewega twarana na ithuĩ ũtarĩ tũtingĩhota twarana na ithuĩ wathani twahoya Musa agĩtũririkania Isiraeli ruo rũrĩrĩ rũrĩa rwa andũ aku we mwene Jehova woigire nĩũgũtwarana nao we mwene nĩũgatũma mone ũhurũko ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya tene ngũtumea kaĩ kũrĩ menyekana mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi nĩtwakũhoya Jehova tũtongorie rũgendo tondũ nĩ rũritũ mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩtooria tũtongorie Ngai Musa agĩtũria kana nĩgũtwarana nake wathiĩ akĩmuonie gwĩtĩkĩrĩka harĩwe amuonia riri waku watwaranire nake akĩrĩma-inĩ wamwaragĩria wĩitu-inĩ ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya tene ngũtumea kaĩ kũrĩ menyekana mwathi wakwa atene njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi mwarĩrio gwĩtaga rĩtwa rĩake kĩũmbe na tondũ nĩagĩtĩkĩrĩkĩte harĩ baba akĩmuonirie mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ ũngĩaga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya tene ngũtumea kaĩ kũrĩ menyekana mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku githĩ to rĩrĩa ũngĩtwarana na ithuĩ mwathi twarana na ithuĩ kaĩ kũrĩmenyekana atĩ wĩ wa mwena witũ mwathani kũrĩmenyekana atĩ nĩ ũtũcagũrĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga nĩ kũrĩ na andũ makoragwo na kinyararano mũno makĩria mationaga wega wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũgũthaitha Ngai ũtũrane na ithuĩ kaĩ kũrĩmenyekana atĩ tũrĩ ciana ciaku kũna nĩ ũtwendete na nĩguo tũteithagia
rwimbo ruthaka muno makiria Endi Githuka rugutukinyiria wega ciendete thaa 11 kahitukia ndagika 11 gukwari kwa Inoro FM tugithereruka rucini ruru rwega ni rito riakwa ni wa Karura mwari wa Nyutu tukwamba gwikiria turugie ithaa no tugicoka tucokereria ithaa-ini ria keri njoe thimu ciganona ngoro ngithoma message cia kawaru kure mwena wa 2299 na kuno gukorwo ngirora orondo muna kure mwena wa Facebook koguo ndugathi kuraya Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash Utirona Jesu, no ajetenile, kianone, aebele, na moko, najera, kwamukira rwimbo gacumbiri rwa Sarah K thimu-ini yaku tasikiza tune hura star 812 star 790 hash wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Asante sana, thank you so much. Ni thaa 11 ikahitukia dakika 4 ndikana gukurite ni thaa 11 ikahitukia dakika 11 tajira hau wega muthikiriria wakwa toni ni njui we ndungihitithia ni tukuite yahitukia dakika 11 kana tukuite ina dakika 1 ni thaa 11 ihitukitie oro dakika 4 thengi muno makiria kure ndori othe marahukite matongoretio ni mundu gwitwo gitawa Tarbo. Asante sana ndumredi yaku niyo yuma ya mbere murata witũ mzee Mwangi Jogo kule mwana wa Tetu Nyeri. Asante sana, good morning madam wa Karura wa Nyutu, please henera pole kuri my mama negutigwo ni mũriũ we Teretha wa Buikimani kahuruko umuthi wakamano wakirire dinanyita yo mama atigitwo no hasa haya Charles Wagase kure mwana wake kuma Murang'a. Asante sana na merimeri kure mwana wake Kirinyaga. Thank you so much no tuguthi na mbere na kurora ndumriri ciaku oria irathi na mbere na gukorwo ikeingira rucini rwa muthenya wa umuthi ngorogia na thimu yaku gwetokera namba itu ya thimu ya 0722 200 720 0722 200 720 nigetha ngorogia igwa wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Namba itu ya thimu ni 0722 200 720. Good morning Inoro. Azarura. Yes. Wewe mwega my sister. Ndi mwega muno rucini ruru rwega. Wakinya Kirinyaga ukora wa mona mona. Aha. Idiri apatu mmoja wa Kangara. Asta Mwangi korogo kandini wa kuria Nairobi. Aha. Jericho. Holy Spirit ndamugeithia muno ndikeithia Mr. Mwaria koro hito nikifike buru.
geithie mundu nyerete muno makiria tago Sofia Gathambi warimu wa cira akorwo mona barizo haria mona akadiria othe bari kimutambo yuri ikana kama no akirere ni agagia muno mutini ucio ndumuhete hako muno makiria yara hodo bari kimutambo yo othe ni bari kimutambo ndamara hora othe ni wa mona mona kiburunda ngeithia ina mona dona kioroa nuko bagaia munengire ndi mugeithio muthi nyina wa mona tona kiaha. Hello. Kwerwo ati rucini wega fiu ni warahuka tene mami wathie ku ndivuka muliga uriri uriri ndimuke geithika muno makire nitukwendete nigutuciarira njamba iyo rathimo. Asante muthenya mwega. Asante. Thank you so much. Good morning. Muthikiriria wako namba yako ya thimu ni 0722200720. Good morning Inoro. Dada. Kwero atia. Kwagirite muno gukira ira. Ora ni jagete gukira rucine roro gakeria maundu mau makwagera pio. Ni nani hatare gajo kinya uko mwana na Cruise City sumbukia kienda sana gathimo so na jabadi torito gutomo Kristo original wa sumbukia. Ukore twara ukire gatondo na kire kirage nike maitho kuma handa gutokanya tu guthiga giboroja gacere gukina kondo to bata moja na Cruise othe nä metä na kå gå rå kå maki wa karua thereruka å matika umo må tambo-inä å cio wa Inoro FM å cio tuginotana rä u tondå makä nä TBT na må rata andå må merenithi ngoro amone we gå tiganä tha mbae wa Kabura Joseph tiganä tha nä mekåmenya gå kå matika umo nä mwarä kanä re karä ko kau kore må thuri å gwä two Ngånjiri wa Generation Fund harä mwena wa Nyeri Scooter Jambe gwito Den1 Fast Lady ekore Nyeri Town Stage yake ndakere udi muthuri gwito George Fashion ekore Nyeri Town Stage yake nda ondo bana mundu gwito Mzee Mwangi jogo na mundu gwito Mheshimiwa Mbaino wa Bagoro othe yere warauke Imagine energy yothe rushine. I love that. 0722200720. Good morning Inoro. Good morning. Wakarura wito good morning. Good morning. Wakinya harudi cio na after vale. Ocio Jathiman kwerwo ate mwana wito. Gutire na ruruci ni twarahuka wega Dai wito ni atuhe mihumo. Niguo. Mujisi original ni ndamuigua udakerahuke. Kimother FT ona kiarahuke na wecho jenga niguo noke jahora muthuri we oyetagwo Ndung'u arikana athia na ngari cio ciarikana ciarĩ Mburu na Ivasha sense ndakiarahuke na geithike muno. Asante na otinde wega. Thank you na otinde wega mwana wito 0722200720 namba yako ya thimu ngorogio ya thimu ingigire cia muthia thengi muno makiria mundu gwitwo Paulo urajira we mitambo-ine muno makiria ni ngatho. Good morning Inoro. Hello Akarura. Hello. Yeye menge muri matotari molo kwerwo atia oro gutina ruwa Akarura ona ndirakinyira ira hwaini umete ku mwana witu gizethi yake mwirite ni guthi kumagaria muro wa baba kuria mundu ahurukite kuria Kiambu. Okay pole na turamutwara Murang'a na jokeria andu acio othe aria turari nao ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ Ngai rũgendo rũu no aratũtwaria na aratukinyia na turarĩkia wĩra nĩguo na njokerie thirikari ya Kiambu ngatho mũno nĩ tondũ nĩ maratũteithirie na gũtũhe ngari. Thank you. Kimani wa Matangi na wa Muratha. Asante. Very good. Mureke jara hore mundu gwitwo Mwangi wa Njogo, mundu gwitwo wa Kamano ni ndamwaririe na ndegwire na mushiba. Riu mashabiki othe riu ni ndakimageithia haria mari kinya mundu gwitwo Githenya wa Timboro wa mundu gwitwo Jagoni nake the whole to Kenya ginya ile wagirade tare moro na andu amuri matotari jorgo haraka othe ni ndamarahura. Asante. Tonjo wa Karura. Asante sana. Thank you so much. Tabetu igore boro watiga neitha
rwa mundu gwitwo wa Kafura Joseph. Waligaya weru nigite mwene Niundu wa dacia mumiopi Igatiga kuria ni riua ringi Negatiga kuria kiugaga Waligaya weru nigite mwene Niundu wa dacia mumiopi Igatiga kuria ni riua ringi Negatiga kuria kiugaga Tiganitha tu ni ndaigwere Tiganitha cia munyumbi Ikirio kiara-ini kiria giko Ikiherithikite ngacua Tiganitha tu ni ndaigwereirwo Tiganitha cia munyumbi Ikirio kiara-ini kiria giko Ikiherithikite ngacua Ndaingĩrĩirio nja nĩ gũthũrwo Ndĩndigakuhĩrĩrie Ngai Gĩcoka gĩatũra gĩtama gĩkĩ Gĩtĩkĩrio ndĩtware harĩ Ngai Ndaingĩrĩirio nja nĩ gũthũrwo Ndĩndigakuhĩrĩrie Ngai Gĩcoka gĩatũra gĩtama gĩkĩ Gĩtĩkĩrio ndĩtware harĩ Ngai Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Manitha Saithagia ngĩregociria nanie Ngĩrathimũra ngĩtĩka Mũnyũmbi akĩaraũka na ihenya Gĩkania ngoma kũnyarira Saithagia ngĩregociria nanie Ngĩrathimũra ngĩtĩka Akĩaraũka na ihenya Gĩkania ngoma kũnyarira Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Gĩkũgĩikaire o hakuhĩ naniĩ Kĩrongoreirie muoyo ũyũ Na tondũ wa thacio ũrĩa wĩ hitho-inĩ Rĩu no njuge nĩ kuoyanagwo Gĩkũgĩikaire o hakuhĩ naniĩ Kĩrongoreirie muoyo ũyũ Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo Tiganitha cia mũnyũmbi Ikĩrio kĩara-ini kĩrĩa gĩko Ikĩherithĩkĩte ngacua Tiganitha tu niĩ ndaigwĩrĩirwo
munyumbi Ikere okera inigiriko Ikere lidekete kashua tiganitha tũngĩrĩ o kĩara-inĩ tũherithĩkĩte tũgacura no Ngai nĩ atugĩrĩire tha agĩtũruta kũrĩa tũrutire na rĩu nĩ ithuaya rĩtwa rĩake rĩgocwo rĩtwa rĩake rĩambarare mũno makĩria ngatho cia mwanya mũno makĩria tondũ wewe thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe nani arĩa marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ ngatho mũno makĩria arĩa marathiĩ na mbere na kũnjĩra me mĩtambo-inĩ asanti sana Tony wa tuktuk nĩ ndakuona good morning nyina wa nyũtũ oh my goodness wanjita wega ati ũmũthĩ Ethego muruguto Boni wa Kabaru asanti sana arahura Kariuki wa Comfort Homes chagwa Michael Jogu wa Kibirigwe mama Kenya kure mwana wa Baricho ona kene damu na John Githenya kuma kure mwana wa Hill T Kariuki Muchufi wa Gathabi akajira my sister de mitaboine wega tawega Reverend Father Patrick wa Weru akajira amen and amen arahura Michael Jogu wa Kibirigwe Kanyora wa Tiboroa Kariuki Muchufi na Cristiano o the ihinda rĩrĩ rĩa wenyerekia asanti sana Paul Ngugi ukugwatwe hamwe muno makiria mweshimo maina wa maguru nigukuonete Nduru wa Njogu nigukuonete mundu gitogita wa Magogo kaja turi mitaboini sana Mugiristio na wene dakuona urajere mitaboini Meja Samuel Wango bene dakuona Ngai wa mwaro kurathima muno makiria ona mundu gitwa wa muna nigumuonete hamwe na mundu gitwa William Kafugi wa Kiajuri kajira good morning wa Karura asanti sana geithika muno makiria twi hamwe mitaboini theruka TBT no gena muthenya mwega Reverend Deacon John Masharia Mugambi wa AIPCA kure mwena wa Rishau thegi muno makiria TBT Thursday good morning Rachel Jenga Kemother FT thegi muno Kemother FT good morning wa Karura ni Diragu wa Famco asanti kajira twi hamwe muno thini wa tavarira ya theruka mze Mongi Jogo ona wene gukuonete Rodomu na my sister Jamuma thank you so much ni tondu wa gukoro wi mitaboini acio ni amweria amarathi na mbere na kunyandikira rucini rwa muthenya wa umuthi na ngakicokia Ngai ngatho muno makiria ni tondu wa we uthiete na mbere na kunyandikira Ngai wa muoyo arokurathima muno makiria Ngai wa muoyo arogwika maundu ma magegania hamwe noguo tugakiuga rucini ruru rwega ri no tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa mihumu yake iria atunengereria aria maraturora kure mwena wa TikTok matongoretwo ni mundu gutwo Samuel Maina Matiga asanti sana ukajira kure mundu gutwo Dr. Hook asanti sana God bless you so much mundu gutwo gona mundu gutwo Philip Anita Ann ona wene ndakuno kajira mitaboini sana asanti sana gona mundu gutwo Esther Granton ona ke ari mitaboini God bless you so much na rĩothe marathi na mbere na gũtwandĩkĩra Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ ma magegania muno makiria rucini ruru rwega kuri mwana wa TikTok ya Inoro FM twi mitambo-ini asanti sana ni guthi na mbere na kunyandĩkĩra no ririkane no gukorwo ngiona ndũmĩrĩri yaku kuri mwana wa Facebook ya Inoro no gukorwo ngirora ndũmĩrĩri yaku nyandĩkĩra wi mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya mũkũrino bobo thank you muno makiria urabatara kuga wi mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya uratuthikiriria wiko Samuel Maina Mutaiga kure mwena wa Outer Ring Road as usual thank you so much Daddy Z thank you so much ona wenda kuna we mitambo-ini may the Lord bless you and do you well tugithiga na bena guthondeka mutambo uyu witu rucini ruru ruhega ndumĩrĩri nyingĩ nĩ cigũkorwo gĩthoma kĩroko kĩa muthenya wa umuthi kure mwena wa Facebook thank you so much thie kure mwena wa Facebook nigetha ngorongirora nu nau we mwena ucio nisalimie niko Juja Kimbo asanti sana tago John Key thank you muno makiria mwaso kajira I'm listening kutoka Naivasha asanti sana kure mwena wa Naivasha aikario all the Naivasha aria marahukite ni ngatho muno makiria kio kia muthenya wa umuthi ni kiugo kihuthu muno makiria tukoro tukiuga ndugetange ni undu ona uriku maundu-ini maku mothe witikire kumenyithia Ngai kwi mundu ukirire muthenya wa umuthi aihuritwo ni wingi wa meciria maundu make matirathie wega
reke nguririkanie kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tutigetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ĩndĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe tũmenyithie Ngai na njĩra ya kũmũhoya, na njĩra ya kũmũthaitha, na njĩra ya kũmũkaĩra. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩ warahũkire, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo twĩ hamwe nawe tũnyitanĩire na ũraigua tũkinyĩte mũico, ngwenda gũkũririkania maũndũ macio marĩa gũtanga. Menyithia Ngai maandĩko moga tũkĩmũthaithaga na tũkĩmũcokagiria ngatho, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mahoya maita merĩ, na kaingĩ nĩ ngwĩraga ũguo. Nĩ kũrĩ mahoya ma kawaida marĩa tũthiaga mbere-inĩ ya Ngai tũkamwĩra nĩ tuoka mbere-inĩ yaku Ngai, na nĩ kũrĩ mahoya ma gũthaitha Ngai, nĩ kũrĩ mahoya ma gũkorwo atĩ nĩ tũkũrĩra mũno mbere-inĩ ya Ngai, nĩ kũrĩ mahoya ma gũkorwo atĩ nĩ tũgũthaithana mũno makĩria mbere-inĩ ya ithe witũ. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, I am just reminding you, maandĩko matwĩraga nĩ kũrĩ mahoya ma gũthaitha Ngai. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũhoya na nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũthaitha. Nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũhoya na nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũthaitha. Rĩrĩa warika gũthaitha Ngai, na kana hĩndĩ ya mũndũ akũhoya kĩndũ akwĩraga no gũthaitha nĩ kwĩitũrũra ngoro yaku harĩ Ngai. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũroitũrũra ngoro yaku mbere-inĩ ya Ngai, ũromũthaitha nĩ ũndũ wa family yaku, ũromũthaitha nĩ ũndũ wa biacara yaku, ũromũthaitha nĩ ũndũ wa ciana ciaku, ũromũthaitha nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo makwamĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai witũ nĩ mwega, augaga twamũthaitha tũkĩmũcokagiria ngatho nĩ egũtũigua na nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu. Cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 22. Njohe thimũ igĩrĩ cia mũthia nĩgetha thiĩ na mbere gũthaka request yaku. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Haya, horera 0722 720 0722 720. Asanti sana. Atitwĩre ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Ũtiganu wa gũthaitha mũndũ na ũtiganu wa kũhoya, kana kũhoya na gũthaitha, macio nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Mũndũ no oke anjĩre wakarura he nguo yaku mũthĩ njĩkĩre, na mũndũ ũcio nĩ kũhoya hoya. No mũndũ no oke anjĩre woi wakarura ndirĩ na nguo ya gwĩkĩra, ndagũthaitha ũhe nguo yaku thiĩ njĩkĩre. Mũndũ ũcio nĩ athaitha, na koguo ũcio nĩguo ũtiganu. Na maandĩko thĩinĩ wa Filipi 4 thĩinĩ wa Filipi 4 mweri wa 6 nĩ moigaga ndũgetange nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no maũndũ-inĩ macio menyithia Ngai ũkĩmũthaithaga. Na koguo nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũhoya na nĩ kũrĩ ũtiganu wa gũthaitha. Gũthaitha rĩmwe na rĩmwe nĩ kuonania ndũrĩ na ũteithio ũngĩ. Thĩkorwo Ngai waga gũka niĩ ndirĩ na ũteithio ũngĩ ndĩigĩire. Ciugo ici nĩ nyendete gũciaria mũno makĩria nĩgetha ngatũma ngoro yaku ĩtĩkĩre gũthaitha Ngai. Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mathaithana. Aroria meha atumia arĩa marĩraga na kĩgi moke marĩre na mathaithe. Tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga wona athaithwo, nĩ aiguaga ona ahoyo, nĩ aiguaga ona twaringaringa. Nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kũhoya thĩinĩ wa mathayo. Rĩrĩa Jesũ arakũrithia arutwo ake makomete, aramoririe mũtingĩhotire gũkorwo mũkĩhoya no gwataũraga thaa kamwe. Mahoya maku ma gũthaitha Ngai, Ngai arokũhe hinya wa kũhoyaga orogwataga thaa kamwe. Thomaga maandĩko macio makanyonia an hour is the least ũngĩhoya mbere-inĩ ya Ngai. Ti wĩingĩ kana ũraihu wa mahoya, no Jesũ arathiĩ akera arutwo ake ona thaa kamwe mũtingĩhotire kũhoya. Ni kĩroko kĩmwe kĩeririe thenge ciake ciothe, ĩrĩonire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga, na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra arathimĩte Jakubu, amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya, ona meri ũteithio wao Kamanya, ya kuguseira thimo ciaku
Jakubuwe Udonaga totange oteka Ate ngodu cia ciara tũrie Twĩna manyagane twa Jakubu Ciaciaranire akĩmaka mũno Ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩirathimo Ona meri ũteithio wao Ndũkamake hena ũteithio ũngĩ Ekarũthanju kwĩhokero Na nĩ karũthanju kamwanya Gekũgucĩira thimo ciaku Tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro Metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama eria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karũthanju kwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya arahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karũthanju kwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ karũthanju kwĩhokero na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya sana ona meheria ũteithio waku kana gũteithio wao he karũthanju Ngai egũtwĩhokera rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega TBT Thursday rwa tũkiuga atĩ ithuĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe ũteithio witũ hĩndĩ ciothe ũtũraga umĩte kũrĩ Ngai na koguo na mũndũ angĩenda kweheria ũteithio wake no wega tũkamũririkanagia atĩ ũteithio witũ umaga kũrĩ Ngai arĩ TBT Thursday Joseph Jega Atwarĩirwo bira twamwambithia mũtĩ
Asanti sana Joseph Jenga. Eloi gaida gututiganiria thiini wa Kristo Jesu gukorwo hamwe na ithu ni agutwarana na ithu ni aguturwira bara cito ni agutwambararia ni agutuhemeriria magoro cito 22989 ni namba yako ya ethemethi kona Njoroge Mtetezi kia matugo okuga gethiria patron wa Kang'ara Bushino Ndoro Bushi na Nduro wa Njogu mekore mwena wa Kirogoya thengi muno makiria Njoroge Mtetezi ukajira mitambo-ini githaiga washira thome mwea ukajira onawe wi mitambo-ini gukumanyagi kuma kure mwena wa Nyakia BL Bagon onawe ukajira wi mitambo-ini Karuki Mushifi wa Gathambi nilikuwa nimeona wewe Kamau Kariuwa kure mwena wa Kadara ukajira Nobura asanti Sami wa Akagira Kanuga thengi muno makiria nawe ndakuona gatho cia mwanya muno makiria ngiwa mwaro kurathima arogwika wega umuthi ka waru ndina inywe haha kwa haha nigetha ndigire ni ndathoma ciothe. Good morning wa Karura utuko mwega kiroko kiega atagwo musheke thengi muno makiria musheke witu ngai akurathime. Good morning my sister Nico tuned and blessed during TBT etagwo John Kehiti kuma kura mwana waru ngai na ikuru mwana witu jira mwana witu ukajira itako mzee Mongi Jogo Teto Nyeri asanti sana. God bless you mwana witu. Gideon Wanye kia kura mwana waro ako kajira praise God sees amen. Reverend Father Patrick Wawero ukajira Demita Boine haya sijaelewa hiyo message. Imagine Reverend Patrick Waweru na vile unaniandikianga vizuri hiyo imenipita. Asante sana gona mudogo to wajo kikure mwana wa Subukia akaugoma barikiwa kindly give Dr. Mureithi wa Kang'ara asante na murata wako mudogo to Dr. Kamoyo kura mwana wa Lanet asante sana Rajere Mitabo-ini murata wako ugiwetagwo Reverend Chaplain John Jagi kure mwana wa Eldoret akawa say hi to all listeners na watu wote wa Eldoret na kure mwana wa Nyamumbi Village thagi muno Reverend Chaplain John Jagi Faith Based Rehabilitation Center kule mwana wa Eldoret wasalimike sana. Kafugi wa Mathira William Kafugi wa Mathira good morning wanyeto niko tuned sana wa mudugutu wa Bobo Dige Rari thegi muno makiria. God bless you mukuri wa Bobo yakura mwana wa Rari. How are you? Niko tuned tago mwatha Bobo wa Makoboki. God bless you so much. Maithori makwa agicoka kibinya anyonire ndi weru-ini kirira itari mudeithia kigiria maithori makwa agicoka kibinya mwiniro muthi wothe ndimwinira rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take akandumira muraika akahe mwihoko mweru menyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwihoko mweru mwiniro muthi wothe
akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩongaga nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kaunaga kamihundura na ihenya katigo niendehoreire ikirio migwe ya uru itaga yothe kaunaga kamihundura na ihenya katigo niendehoreire mwiniro muthi wothe ndimwinira rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take mwiniro muthi wothe ndimwinira rucio noke tondu guothe iguru na thi gutiri ungi uhana take umwinira our very own Jeff Muga wa Waithira rwimbo ruthaka muno makiria rugicikinyirie wega citigarĩtie ndagĩka 16 cihande wega thinacara cia rũcinĩ tũkĩrĩkĩrĩria TBT to ya mũthenya wa ũmũthĩ icio nĩ imwe cia nyĩmbo iria mwanjĩtia kwĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria na nĩ ngatho mũno makiria atĩ ndakorwo ngĩthaka imwe cia iria mũgwĩtĩtie Jeff Muga thengi mũno makiria rwimbo ruthaka mũno makiria kairetu gaitũ Rachel Jenga kwerote wanyina ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana geithĩka mũno makiria Rachel Jenga Gideon Wanyoike Thuita wa Wangui wa Keki ũkanjĩra ona we mĩtambo-inĩ mũno makiria wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha geithie aikari othe a kũrĩa mwena wa Naivasha Esther Karanja wa gwa Kairu ona we ndakuona ũranjĩra we mĩtambo-inĩ tũrathikĩrĩria na my dad Karanja wa Shari na my mom Eunice kuma gũkũ itura rĩa Sheru Rititi Mathira. Thank you, asante sana. Githirio dad Karanja wa Shari na yo mom Eunice mundu gwitwo Esther Karanja na Ngai amarathime na matũrie mĩaka mĩingĩ aciari aku ni aciari itu githĩ tiguo ngona mundu gwitwo Miga Steve aranjĩra arahũkĩte wega mũno makiria ngona mundu gwitwo Nancy onake nĩ arahũkĩte mũno makiria Muhando Kenya ni ndakuona thengi mũno makiria Nancy Gideon Wanyoike na Darlene K thengi mũno makiria iwamwe murathime na mwike maundu maya magegania ni ndamwe no huthu andu itu ni muri andu avata muno makiria nyinyi ni watu wa nguvu. Good morning Wakarush, good morning tunajira wiko ni ndagithika muno makiria Ngai wa muoyo aturia mwikite maundu ma magegania ni gwitikira gwikaraga hamwe nani na mugaikara hamwe na ithu mugatwenda twina ciru witu Ngai amwike wega Kariuki Mucibi wa Gathambi muheshimiwa Maina wa Maguru kwero atia kuba muci wa mwikire gwithayo na ugeithirie mutungatiri wakwa Richard wa Mutura Kedia Bau o hau Njeri House hau Kiadari salimia huyo mtumishi wa Mungu sana lakini hata sasa riboro lakini hata sasa gedore riboro lakini hata sasa na dirika kuona mwalimu Jagoni kwani ameenda wapi nyinyi watu ambieni mwalimu Jagoni nimemkaia sana na wakiwa na Helen Magnesius onio maheaga playlist ya kindu gitagwo cia Maria
rĩrĩ tũrĩ Nyereki-inĩ. Ndiũĩ kana rũrũ Father Patrick Waweru nĩ rwega. Asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Kwa mioyo
much, lakini hata sasa nirudieni mimi. Reborotha kamuno makiria Chang'ombe Catholic Singers, reborotha kamuno makiria wa kwenyerekia riri tukiri hida ria kwenyerekia riboro wa gucokerera mwathani rukinyire bari othe ya Maria haria yaruma nitumwendete mugithi na mbere na kuhoya ona ithui hata sisi wengine tunajiunga na nyinyi katika hayo maombi. Asema Bwana nirudieni, mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu, kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni, mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana nirudieni, mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa. Asante sana, thank you so much. Tukirikiria ndumwire mwathani aro murathima na mumenyerere, mwathani aro muigwira tha na mutuge, mwathani aro mucuthire na wendo na kuhe thayu, mwathani aro kurathima na kumenyerere wewe rungu rwa mugambo wakwa, akurathime maundu-ini maku mothe, acoke akumenyerere na mitino. Mwathani aro kuigwira tha na gutuge, akuigwira tha na njira ciothe na gutuge, mwathani aro gucuthirie na wendo na kuhe thayu thiini wa Kristo Jesu. Citigarite ndagika ithathatu tu cihande wega thinacara cia rucini, na kama kawaida our patron nĩatutumĩire kiugo kia muthenya wa umuthi. Patron witu ndariaga gututumira kiugo ona muthenya ona umwe kuma hĩndĩ ndokire thereruka, no na mbere ĩyo no agitumaga kiugo, tukamucokeria ngatho muno makiria nĩ ũndũ wa mũrigo ũcio. Dr. Patron Mũrĩithi wa Kang'ara HC OGW, thengio muno makiria nĩ gũtwenda na gũtumagira kiugo hĩndĩ ciothe. Na githĩ tu ũkoragwo wi Salvation Army number 817 ni ukorira hitia. Turathoma thĩinĩ wa Thaburi 62 muhari wa gatano, thĩinĩ wa Thaburi 62, Thaburi ni Psalms 62 muhari wa kaigana muhari wa gatano, Psalm 62 muhari wa gatano. Mandĩko maraiga atĩrĩrĩ: njetereire o Ngai wiki ngirĩrĩirie, nĩgũkorwo nĩ harĩ we nĩnjigĩte mwĩhoko wakwa. Njetereire o Ngai wiki ngirĩrĩirie, nĩgũkorwo nĩ harĩ we njigĩte mwĩhoko wakwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ Patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Good morning Jeff. Good morning. Kwa salama? Hata sisi tuko salama. Tukire ihinda rĩa wenyerekia. Kiorona tuhorereirie ũguo ndũkĩgĩa na show njega. Amen. Thank you. Hata sasa asema Bwana nirudieni, mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana nirudieni, mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni
ngatho muthikiriria acio tumetaga Chang'ombe Catholic Singers rwimbo rwetagwo lakini hata sasa nirudieni mimi. Riu ni thinashara cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina na mathaa guku kwa Inooro FM tukaririkanio mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Ngeithi nyingi rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo uri muciini wa Tuginotana. Inooro FM maya ni mohoro maitha riri ria thinashara na njira nguhi tukwambiriria kuria gicua-ini kuria muhunjia wa maigirira Paul Thenge Mackenzie erire arumiriri ake mehinge kuria na kunyua kia hinya na aria maremereirwo akiuga mohwo nginyagia makue. Uhoro uyu hithuritio ni muira Enos Amanya wakiruta wira wake igoti-ini ria Mombatha kuria cira wa Mackenzie urathie na mbere. Amanya arahuthirwo ta muira wa mwena wa thirikari thutha wake wa gwitikira mahitia kiuga na agigwitikira mahitia na gutaririo ria mahuthagirwo ni Mackenzie guthingiriria arumiriri yake makorwo magikwira githaka-ini gia Shakahola. Muhunjia ucio wa kanitha wa Good News International hamwe na ekwirwo angi 98 magomeirwo ni thitango ya gucungira ikuo cia andu matanyihiire 400. Mwandiki witu kuria mwena wa Mombatha Francis Madi ni ararumanirira na cira ucio igoti-ini. Ari mbere ya mucirithania Alex Thuku wa igoti ria Mombatha, Enos Amanya uria ni muira cira-ini wa ikuo cia andu makiria ma 400 uria ugomeire muhunjia wa maigirira niwe Paul Mackenzie ni atariirie uria Mackenzie erire andu mehinge kuria na kunyua kia hinya na aria magaga kwihinga makiohwo na mikanda. Silikuwa mtu amejaribu kufunga, alikubali kufunga ndio akaanza kufunga. Akafika mara kakauka akaona hapana. Akamuka akasema hapana, sitaki mimi sitaki. Sasa inabidi wale wanamngoja wamfunge kwa lazima na kumlazimisha nasima kufunge na afungue pahali mpaka Saida atalemewa akate roho. Amanya agithie na mbere na kuga merirwo wona mehinga meguthie gutunga muhonokia na makirutirwo mukana wa kwihika makirwo ite iria ciatigarite iguru ciari nini. Mackenzie mwenyewe akasema mwotaji wa ndoto ameota ndoto, ameonyeshwa mbinguni vile kulivyo. Wale ambao wamekufa wote wamekaa bila hao wamekalia viti hivi na viti vimebaki vya mbele mpaka kiti cha mheshimiwa inangoja, haina mtu, na wengine wako hapa vile viko free. Hii viti zilizobaki ni wale ambao hawajafunga, hawa bado wako duniani hawajafunga, waende wakuje. Wakati watafunga waje, watakuja kukalia viti vyenye utukufu. Hivi vilikuwa viti vyenye utukufu, na hii kiti kimebaki kimoja kile, hicho kiti ni cha Mackenzie. Oho amenyathiete na mbere na kuga merirwo Mackenzie niwe wafatie gukua ewa muthia na makirwo Mackenzie atwika na mbere yao akinya iguru no murango akahinga. Sasa akasema yeye sasa ndiye anangojewa kule, akaambiwa Mackenzie ndiye anangojewa kule, akitoka akienda yeye akifunga aende, hakuna mtu mwingine ambaye atakubalika kuingia. Lazima watu watangulie Mackenzie afike ndiye afunge mlango. Hivyo ndivyo alivyosema. Akasema sasa mimi mkiwacha nikitangulia hamutaingia, nyinyi ndio mtatangulia, mimi nikuje nifunge mlango. Na nikashindwa, yule anafunga mlango akiwa nje ama ndani. Afisa wetu wa prison, wakati mnatufungia mlango mnafunga mkiwa nje ama ndani. Kaida-ini okau Amanya agithie na mbere na kuga Mackenzie yamahenetie kamera we ni akwetaga tene no Mackenzie uria monaga ari Mackenzie muriuku. Akatoa kofia akasema unaona nyewe, mnaniangalia mnaonaje? Mnaona nywele yangu nyeupe? Mimi ni nani? Akasema ni Yesu. Basi mimi mmesema vizuri, mimi ni Yesu kwa sababu Mackenzie alikufa tangu jadi. Mackenzie alikufa tangu jadi. Ule mnayemuona saa hii
ni Yesu. Cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ igoti-inĩ rĩa Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tugetigana na icio cia mawĩtĩkio mogomu tuthie gĩthomo-inĩ, na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa kana gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kũrĩhagia ene ngari igoti rĩa kũhũthĩra barabara. Ndĩndĩ aroiga nĩ mahĩtia manene kuona thirikari ĩno ĩrĩ kuoya William Ruto ĩgĩthiĩ na mbere kũhatĩka mũingĩ na nyongerera marĩhi ma igoti ma igũrũ matangĩhota gũtitika. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthagara kũrĩa wodi-inĩ ya Mũgoiria gĩkinyĩrĩria atĩ Kenya ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Victor Kĩnuthia nĩwe mwandĩki witũ rũgongo rwa Mũrang'a. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo akĩendekithia thirikari kũheana mathomo matarĩ marĩhi, akiuga kũrabatarwo kĩmanjĩka kĩa bilioni 30 icokanĩrĩirio nĩ honge itiganĩte. I am 100% convinced, and especially using Kiharu as a laboratory, that Kenya has capacity to make basic education free and totally free. Ahinyĩrĩirie nginyagia rĩu thirikari ĩrĩ na ũhoti ũyũ, akiuga agakĩra ũndũ ũyũ wakinyanĩrio. And this will not continue to be a campaign slogan again. Ati watu wakifanya campaign, tunaleta masomo ya bure. Mimi nataka hiyo story iishe hii mwaka. Arĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthagara wadi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ hamwe na kũhingũra laboratory ya junior secondary ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. We didn't want to appreciate you, Mheshimiwa. You have even made our work very easy in the security and administration. For example, when we are having transition to other grades, when our bosses who wanatuitisha report, 100% transition. Myself, the second week, mimi nilikuwa nimepeana yangu. It's already 100% transition. We are celebrating the good deeds we had done in the 844. We finished it in style, getting a mini score of 317, which was a new record. Oroho Ndĩndĩ no onanĩtie kwaga kũiganĩra harĩ wendia wa shares cia kambuni itiganĩte kũrĩ mũingĩ. Mimi nataka niwaeleze, kama una lead economy, wacha kuweka mambo ya siasa katika soko la hisa. Wewe ongoza economy, weka IPO, kama ni mzuri wa Kenya wanunue. Mũmbunge ũyũ no okĩrĩire rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũgathĩka marĩhi kana toro barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga gwĩkaguo nĩ kũrĩhia ene ngari maita merĩ kuona nĩ marĩhaga magoti matiganĩte. Barabara ya Mombasa Road, wewe weka leni zako, na kama serikali imeshindwa kujenga barabara vile serikali zingine zilijenga bila kulipisha Wakenya kutumia, ni sawa, jengeni zenu na mulipishe. Lakini ile barabara iko ya Mombasa Road, ile ilijengwa na President Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, na ile Thika Road Super Highway ambayo ilijengwa na President Kibaki, we want to tell you, we will not pay toll for the roads that we have built previously. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ, twathiĩ rĩu kũrĩa ndũnyũ-inĩ